Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũmenye kwĩ Ngai ũguũragia na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ndetigithĩria. Gĩkĩ mũrangĩrĩirie mũkona ta gĩthirĩte gĩtithirĩte. Gĩkĩ mũrangĩrĩirie mũkona ta gĩkuĩte gĩtikuĩte. Gĩkĩ mũthinĩkanĩtie mũkona ta gĩthirĩte gĩtithirĩte. Ũyũ mũrona ta mũnyararĩte ndanyararĩkĩte. Ũguo nĩ wega kũririkana ona akiumaga wabici no mũndũ witũ. Ona ũrĩa ũkũingĩra wabici no mũndũ witũ. Arĩa marĩ kuo no mũndũ witũ, no andũ aitũ. Na arĩa mekuma no andũ aitũ, arĩa mekũingĩra no andũ aitũ. No ndũkae gũkenerera ũndũ o wothe tondũ maandĩko nĩ maregete. Rĩrĩa Ngai ekũherithia thũ ciaku, maandĩko moigĩte ndũkanakene, tondũ ũru ũcio wahota gũgagũcokerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtikae gũkenerera ũndũ o wothe, na tũtikae gũcanjamũka nĩ ũndũ o wothe. Ihoya rĩrĩa ingĩmũtũma nĩ ihoya ihũthũ mũno, tũrekererie thakame ya Jesu Kristo ĩrute wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, no tũtigatongorio nĩ thakame ya kĩndũ kĩngĩ, tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũrekererie igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũthenya barigici thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa Jesu atũũrĩte, akĩruta igongona mũthenya barigici na rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩu gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩngĩ ta rĩu. Ũguo gwakorwo kũrĩ igongona rĩrutĩtwo rĩa kũnyararithia mũthamaki ndenyararĩka, rĩa kũnyararithia bũrũri ndwenyararĩka, akorwo kũrĩ igongona rĩrutĩtwo rĩngĩnyararithia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkareke igongona ona rĩmwe rĩkinyanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe, tũrĩ a bũrũri ũmwe, twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke tũtige kuona ũũgĩ witũ ta ũkinyanĩire. Reke tũtige kuona hinya witũ ta ũkinyanĩire. Reke tũtige kuona ũcamba witũ ta ũkinyanĩire. Reke tũtige kuona ũtonga witũ ta ũkinyanĩire. Rekei twĩtigĩre Ngai na twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei twĩtigĩre Ngai na twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tondũ rĩrĩa mũndũ anengeretwo mũthĩgi agĩũkĩrĩrwo nĩ ciana nĩ aiguaga ruo, Ngai aroririkana ngoro ya mũthamaki witũ o hamwe na nyũmba yake. Ngai aroririkana ngoro ya mũthamaki witũ o hamwe na nyũmba yake. Na ihinda rĩake rĩathira rĩa gũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ, Ngai ũmũhe thayũ na ũmũhe gĩkeno, ona ũmũhe ngoro njega ĩna thayũ na wega mũingĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nao arĩa mekũingĩra wabici ĩno Mwathani rĩ, hakorwo harĩ andũ marĩ na hinda na njenda, matiĩmĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mangĩrutwo na mangĩtabanio ũtukũ na mũthenya matakenagia Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ hĩndĩ mekũgacĩra na gũtirĩ hĩndĩ megũkinyanĩra. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo twathoma kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Jeremia kenda kamũra-inĩ ka mĩrongo ĩrĩ na ithatũ, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na kamũra-inĩ ka mĩrongo ĩrĩ na inya. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ, nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, o na kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. We hinya ũcio ũrona wĩ naguo ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ũratindĩka mũndũ nĩgetha ũmũrute wabici. Menya hinya ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Ona ũcio wĩ wabici-inĩ ĩyo, gĩtĩ kĩu aikarĩire ahetwo no Ngai. Ririkana Saũlũ ndorotirwo nĩ Daudi ihinda rĩake rĩtarĩ ithiru. Daudi ona rĩrĩa aiguire kwĩ mũndũ watinania Saũlũ mũtwe na agĩthiĩ kwĩgana moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi, kiugo kĩa Ngai kiugaga Daudi amũririe, woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Reke ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai, reke ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩamũrĩtwo nĩ Ngai, na maũndũ mothe no megũthiĩ wega na nĩ mekũgacĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ tũmwendete inyuothe mwĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, na no tũmwendete inyuothe arĩa mũrĩ mawabici, na nĩ tũrahoera ngoro cia andũ othe, tondũ kanitha ĩbatiĩ kũrũgama ĩnyitithanĩtie andũ a mwena ũyũ na mwena ũyũ, na twarĩrie nginya ona acirika aitũ nĩgetha metĩkĩre gũtuithania mbara ĩno, nĩ tondũ nĩ ngũĩ ĩkoragwo ĩho, magĩe na ũcuki wa mĩtĩ ũkũgacĩra na ũgũkinyanĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ mawabici marorete kũrutwo nĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ndanengera na ngoro cia athuri aya na atumia mwathani, aya rĩngĩ matararĩa irio igakinya nda nĩ tondũ wa guoya na kĩmako, na tondũ nĩ ũheaga ngoro cia andũ aku thayũ, mahe thayũ. Ndametĩria hinya wa matu-inĩ, ndametĩria ũũgĩ wa matu-inĩ, na ndametĩria thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Na waya Ngai kĩgongona kĩama meharĩrĩirie kũingĩra wabici-inĩ ici mwathani, akorwo nĩ wathanĩte maingĩre nĩ mekũingĩra, akorwo nĩ mathurĩtwo nĩwe nĩ mathurĩtwo, na akorwo Ngai kĩgongona kĩama nĩ mekũhotana nĩ mekũhotana. No nĩ twahoya wendi waku wĩkĩke, na hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na hinya waku wonekane thĩinĩ wa itũra wa matũra marĩa tũrĩ, hinya waku wonekane thĩinĩ wa wabici-inĩ ici, ici iroimwo na ici iraingĩrwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ thakame yaku ĩthiũrũrũke, na nĩyo twathiũrũrũkĩria mawabici mothe, twaregana na thakame ĩngĩ yothe ĩngĩitwo, twaregana na magongona mangĩ mothe mangĩrutwo, twambararia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, igongona rĩrĩa rĩrahotanire, na igongona rĩrĩa rĩinainagia Caitani, na tũgongona tũrĩa arutaga twa mbũri na twa ng'ombe, ona magongona ma tũhuno twa ciana. We magongona maya ndũrabatara. Igongona rĩrĩa ũrarutire rĩa mũrũguo nĩ rĩiganu, na nĩrĩo rĩohorete thĩ ĩno yothe, nĩrĩo rĩohorete bũrũri ũyũ wothe. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ũtekwenda, ona ĩkĩnyararaga kiugo gĩaku, no kĩo kĩrĩhotana, na no kĩo kĩrĩ Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa 8 na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Ngomongo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacera cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini. Kirima-inĩ nĩkuo kuma maũndũ mega tũkagĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band tũthathaiye Ngai witũ na ihinda rĩa mathaitha na rũcinĩ twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tũkagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band matũtongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria tũrutwo kiugo kĩa Ngai tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen. Amen. Rogocwo muno mukiriega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi mwiho na mwina thayo wa mwathani na mwina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ andeithĩtie na akamenyerera na ndindia na thayũ na gĩkeno na ngehoka onawe nĩ ũmenyereirwo nĩ ũgitĩrĩtwo na nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mĩtandiũko na mathĩna, ĩiyũrĩte nduma na maũndũ ma ndamathia, no Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ngai tũgitĩre mũno, no tũririkane nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ririkana ngoro yakwa, meciria makwa, ririkana mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Ngai ririkana kĩgongona gĩkĩ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩrirĩirie kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe mũno, ũnyite guoko arĩ we Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete. Reke tũgũtungate tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ rũgendo-inĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa rũgendo-inĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai mũhotani na Ngai ũratwarana hamwe na andũ ake. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, Jehova ũtũtongorie arĩ we. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya YouTube, ya Facebook, ya Theophilus TV, ona mĩtambo ya Zoom. Twĩrirĩirie kũhunjia kiugo gĩaku, no ndaimono ti ngenu, na tũtikũruta wĩra tũkenie ndamathia. Tũkũruta wĩra tũgũtĩithie Jesu kĩgongona gĩtheru, na tũkwambararithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Reke tũrute wĩra ũyũ na ũthereme, na wĩ moko-inĩ maku. No tũhithe mũno nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, hitha mũno nĩ tondũ wa roho wa ũiru, hitha mũno nĩ tondũ wa roho wa kĩhĩtahĩtano. Jehova na ũndongorie arĩ we. Reke mĩgambo yaku Ngai kĩgongona kĩa megerere matũ-inĩ makwa merĩ, ngakũigua na ngagwathĩkĩra. Rĩrĩa wanjĩra nyumagare ngoimagara, wanjĩra hurũke ngahurũka, wanjĩra njarie ngaria, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ruo rwakwa nĩ ũrũĩ, meciria makwa nĩ ũmoĩ, ruo rwa wĩra waku nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe na ũrambire kũrũkua na njĩra ya kwamba mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũririkanĩre kuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kuga nĩ ngatho nĩ niĩ ndĩrarĩ haha ngĩtana igũrũ nĩ ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte natũraga njoya njoyaga iromo ũtahana wa Elikana ndarĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wandirikana tarorĩire ndĩmũririkane nĩndĩgwatĩire Samueli wakwa. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ nĩkĩndirikanĩte. Ndatũraga nyũrũragio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga. Ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa, kũhura itĩ gũita maĩ, gũthambia cioro na gũtheria. Nĩndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro nĩ gweterera. Tarorei rĩu ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Rĩrĩa kĩgongona kĩrandirikanire, ndĩranire ta Moridekai. Mũthamaki wakwa akĩagithio toro, akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai. Nĩekũnjĩhokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta. Tarorei ũrathi nĩ mũhingu, nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha na arogathwo mũno, mũthamaki wa thamaki. Ũhana atĩa we? Wĩna thayũ na wĩna hinya wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watũmbire. Niĩ ngakenio na ngagĩa na thayũ wa Ngai na ngacaya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na ngacaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũmena Kristo arahũkĩte, ngacaya nĩ tondũ Wa ũrĩa thakame ĩrathiĩ gũitĩka, ĩrathiĩ na mbere gũitĩka ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, na ngaiguĩrĩra bũrũri witũ tha, tondũ ndũrĩ ũretaũkwo na ndũrĩ ũremenya. Na ngaigua thĩna ngoro-inĩ, no ngera Ngai witũ atũteithie na atũtungate na atũhotanĩre, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ. Wĩ harĩa ũrĩ nĩ wega kũririkana atĩ woimagara ũguo wahũndũka nĩ Ngai. Woimagara ũguo wacoka na wakinya kũrĩa ũrathiĩ ũkera Ngai nĩ thengio. Gwatuka wĩna thayũ na wĩna gĩkeno ũkera Ngai nĩ thengio. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Judasi. Judasi akũrĩte arutwo magĩkũra. Judasi arĩ na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa wĩnaguo. Arĩ na ũmenyo na ũtaũku wa thiri nyingĩ cia matu-inĩ, tondũ gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere agĩkoragwo arĩ o hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩatwaranaga hamwe na arĩa aamũre. Nĩatwaranaga hamwe na arĩa mathurĩtwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Na arĩ wa thiritũ-inĩ, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ya arutwo na atũmwo. No korwo nĩ hĩndĩ ya Elisha na Elijah mangĩetagwo ariũ a anabii. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ hĩndĩ ya Elisha, korwo nĩ hĩndĩ ya Elijah mangĩetagwo ariũ a anabii. No ririkane ona rũgendo rwa ndungata icio cia Ngai na ariũ anabii, no gwathiaga ũgakora ũmwe wao ena ithanwa rĩa kũgwatio. Na nĩkĩo gũkora ona haha ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo harĩ ũmwe wao wĩna ũhonokio wa kũgwatio, ũhonokio wa gũthũkia kanitha na gũkunyanĩra kanitha na gũkunyanĩra mwene kanitha. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo na kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ũririkane ona mũriũ wa nabii ũyũ wathire akĩra ndungata ya Ngai atĩ handũ haha tũrĩ rĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, tũhe rũtha tũgatue mĩtĩ ya gwaka. Makĩheo rũtha, magĩcoka makĩrana, ĩhĩ mwathi witũ ĩtĩkĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ o kũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa Jorodani gũtua mĩtĩ. Agĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao, no me rũgendo-inĩ ũyũ warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio, ndoigaga ithanwa nĩ rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Aria nabii me rũgendo-inĩ makĩruta ũira wa gũthiĩ gũtua mĩtĩ, na makiuga nĩ monete Ngai tondũ nĩ metĩkĩrĩtio magatue mĩtĩ ya gwaka, nĩ tondũ handũ harĩa marĩ nĩ hamakundereire. Ũmwe wao ndoigaga arĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Ririkana Judasi rũgendo rũrĩa ruothe mathiĩte na Jesu na arutwo, ũhinga wake ndwataũkĩkaga nĩ arutwo a Mwathani. Wara wake ndwataũkĩkaga nĩ arutwo a Mwathani. No Jesu nĩ amenyaga thiritũ-inĩ ya arĩa 12, ũmwe wao nĩho hariuma ũmwe wa kũmũkunyanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩho hariuma ũmwe wa kũmũneana kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ athamaki arĩa manyitanagĩra na athĩnjĩri Ngai nĩgetha mokĩrĩre wĩra wa Mwathani. Ngakenio nĩ Ngai na ngagoca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngambararia Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ ngwatanĩro ya atũmwo ndĩatũkanire nĩ tondũ wa Judasi gũthenga, ndĩatũkanire nĩ tondũ wa Judasi gũkunyanĩra Mwathani. Ona matianyihanyihĩirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Judasi nĩ kwĩyeheria yeheririe na agĩthiĩ akĩita mũtĩ ũkĩmũrega, mĩkanda ĩkĩmũrega, na mbeca iria oete acicokia kanitha-inĩ ciathiĩ kũgũra gĩthaka. Nyonaga tarĩ we wa mbere gũthikwo kũu gĩthaka gĩa thakame. Bwana asifiwe sana. No maandĩko moigaga thĩ yatũkire ĩkĩmũmeria. Ngakena nĩ kũmenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Judasi agirĩrĩirie wĩra wa Ngai ũrutĩke. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ na ũhoro-inĩ wa wĩra ũyũ wa ũtungata thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ngakora andũ aingĩ ngoro ciao itariĩ ta cia Judasi, ngoro cia kwenda maguta ma mbeca nyingĩ, ngoro cia kwenda ũtonga no marĩ ona mwathani, ngoro cia kwendia kiugo kĩa Ngai, tondũ Judasi arĩ wa ta mũhunjia wa ihinda rĩrĩ arĩa mendagia ihato, tondũ oigaga atĩrĩrĩ, maguta mendio maheo athĩni. Nĩwe woimire na idea ĩkoragwo ya idea ya Judasi, okorwo ndũrĩ wamenya ũhoro wa kwendia anointing oil, no hĩndĩ ĩyo ndĩakĩrĩrĩire, no ya rĩu nĩ ĩrĩagĩra. Ũguo andũ marũmagĩrĩra roho wa Judasi. Bwana asifiwe sana. Magathiĩ makendia anointing oil, na akiuga mbeca iria ingĩoneka ho rĩ, cingĩakorwo ci mbeca nyingĩ mũno nĩ ingĩateithia athĩni. Jesu witũ akĩmera athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe. Ũguo rĩ, cuba ũcio tondũ nĩ ũtumũrirwo aitĩrĩrio maguta, arekwo aitĩrĩrio maguta na ũhoro wa gũkua gwake gũthagathagwo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie ndũgakorwo we nĩwe Judasi wa ihinda rĩrĩ, ndũgakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa Ngai athurĩte, no wĩna roho wa Judasi, wĩna roho wa kwĩyenda, wĩna roho wa kwĩyambararia, wĩna roho wa kwĩyona, ona no ũratetera athĩni indirect, tondũ bata nĩ moko maku manyite mbeca, marendwo manyite mbeca mamenye ũrĩa megũcigayania. Cia thĩni ithiĩ athĩni-inĩ na ũgaye nyinyi, cia mwako-inĩ wa kanitha ithiĩ mwako-inĩ wa kanitha na ũgaye tũngĩ tũnini. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũtwaranĩte na Judasi na ndũmũĩ na ndũmũmenyaga, na nĩ wega rĩu ihinda rĩrĩ twĩre Ngai nĩ ihinda rĩa Judasi gũthiĩ kaburi, na nĩ ihinda rĩa Judasi gũtiga kanitha nĩgetha kanitha wa Ngai wĩhande. Bwana asifiwe sana. Judasi nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ mũtĩ igũrũ ecurie, nĩ ihinda rĩake rĩa gũtigana na atũmwo a mwathani na replace with immediate effect. Yes, a replace ndagĩka o ĩyo, mara hiyo hiyo areplaciwe nĩgetha akweherere we ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ arenda ũtuĩke. Tondũ Judasi akoragwo e mũhĩnga, nĩ ahingagĩrĩria wĩra wa Ngai na atungataga na ngoro igĩrĩ, kwanja atarĩ na kanyamũ mũhuko ndangĩtungata wega, tondũ aigua mission yake nĩ ya finance thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩa atũmwo, na nĩkĩo arauga mbeca icio nĩ ingĩendio, no ena wara. Ti athĩni arĩ na bata nao, nĩguo maandĩko moigaga, ona ti athĩni aiguagĩra tha, nĩ kwenda endaga kawareti gake gaikare na kanyamũ, endaga o kanyamũ kanini we gaikare mũhuko. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhinga Ngai witũ nĩ atũtigithũkanie naguo, nĩ andigithũkanie naguo, na tũtikae kwenda gũthatia magongona marĩa marutĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikae kwenda gũthahia wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, tondũ kanitha ndwĩthira, nĩ Judasi wathirire. Na kanitha, Bwana asifiwe sana, ũkĩgĩa na hinya, roho wa Ngai oka igũrũ rĩao. Ũguo nĩ ndĩrarora ngona mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, roho wa Judasi nĩguo wĩ igũrũ mũno, roho wa kwendia anointing oil nĩguo wĩ igũrũ mũno, roho wa kwendia ihato nĩguo wĩ igũrũ mũno, nĩgetha mbeca iria ikuoneka ũgĩtarĩrwo hau budget ĩgĩkwo, nĩ tũgũthiĩ kuona ciana cia ndigwa, Nĩ tũgũthiĩ kuona atumia akũrũ, nĩ tũgũthiĩ kuona athĩni, no tio mabataranĩtie, tio mabataranĩtie. Kĩrĩa kĩbataranĩtie nĩ ũkoroku wa mbeca, nda cia andũ aya ciganĩre na ihũne. Ngai nĩ agũteithie ndũgakorwo mĩaka yaku yothe ũtwaranĩte na Judasi agwethagĩra ihinda na agwethagĩra mũthenya. Ngai nĩ andeithie na ndigithũkanie na roho wa Judasi ũrĩa ũngĩkorwo ũnyumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ etuaga mũhonoki no nĩ mũragani, etuaga mũhonoki no nĩ mũici, etuaga mũhonoki no nĩ kĩndũ hatarĩ, nĩ andũ arĩa me mwĩtĩo na nĩ ũgwati. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Judasi, nĩ nguonaga kanitha wagacĩrire wega athenga. Ũguo Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa mekũgiria kanitha ũrũgame mathenge. Ngai nĩ ekũreka andũ maga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, arĩa mehithanĩtie kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ ekũreka mathenge. Na nĩ mũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ mũhetwo ihinda rĩa kwĩmenya na rĩa gwĩtaũkwo, tondũ na ti gũthengio mũgũthengio, nĩ gwĩthengia mũgwĩthengia mũthiĩ mũgathire. Ngai nĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa gũtangĩka. Ona ingĩtangĩka ndirĩ kĩara ingĩhota kwĩyongerera guoko-inĩ gũkũ. Ona ingĩtangĩka ndirĩ gũtũ ingĩhota kwĩyongerera gũtũ-inĩ gũkũ. No nĩ kũrĩ ũndũ o ũmwe tu ingĩhota gwĩka, wa kũingĩra mahoya-inĩ mũno, wa kũhoya Ngai mũno, na kuongerera mathaa ma kũhoya. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenete mũno nĩ kiugo kĩrĩa tũthomire rũcinĩ, nĩ gĩakire ngoro cia andũ mũno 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 mũno. Kiuma na inbox, kiuma na maũndũ maingĩ mũno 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 andũ mandarĩirie. Na andũ manjĩra nĩ mahonoka biũ. Niĩ ndigĩrĩire nĩ mwahonoka rũcinĩ, Mwathani arogocwo. Andũ ũmũthĩ nĩ mahonokire mũno. Na nĩ ngenaga nĩ Ngai warĩtie mũgambo ũkaiyũkio na andũ makaũnyita. Ithuĩ ti sarakasi tũreka na ti Afilisti tũrakenia. Niĩ ndirĩ haha gũkenia Mũfilisti, niĩ ndirĩ ngano ya Mũfilisti ndĩrathĩa. Niĩ ndĩ haha kwaria ũrĩa ũrĩa ndũmĩtwo nĩ Ngai njarie, tondũ Bwana asifiwe sana. Ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩrĩa Ngai witũ atũhete tũkwaria ũguo tũkĩonekaga ta tũtarĩ ũndũ tũreka, tũgũthoma o ũguo tũkĩonagwo na tũgĩtuagĩrwo cira tũtiagĩrĩire, tũkũhĩgĩra o haha tondũ tũtirĩ na nyũmba ĩngĩ tũngĩthiĩ, nyũmba iria ikĩrĩ na maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũkomentire kaũndũ ko gatũma ngene ndaririkana ũguo. Ndĩrera Ngai nĩ wega tũiguagĩre tha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ mũndũ njindanaga nake wĩra-inĩ wa baba. Mimi si yuko kwa mashindano, wewe ndi yuko kwa mashindano. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrateng'erania nake wĩ mbere yakwa atĩ ndĩrenda ndĩmũkinyĩre, na ndiĩringithanagia na mũndũ. Ngoragwo ndĩ niĩ original. Bwana asifiwe sana. Ngoragwo ndĩ niĩ ũguo ndĩ. Reke andũ megerekanie na niĩ, no niĩ ndikwĩgerekania na mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kuma na komenti nyingĩ mũno mũno ibuku-inĩ rĩrĩa tũthomire rũcinĩ rĩa Jeremia, na andũ aingĩ ma komenti maũndũ maingĩ mũno macio ma irumi na ũhoro wa gũteng'erio nĩ Ngai. Ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrire andũ guoya na ma komenti mũno mũno, message iria cingĩhire mũno, na andũ mambĩrĩria, reke njuge percentage ĩrĩa nene rĩ, nĩ ya atumia makĩona athuri ao magĩteng'erio nĩ Ngai. Na haha harĩ athuri marona atumia ao magĩteng'erio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩ, Ndarora ndona atĩrĩ kakiugo kĩu kiuma kĩa mĩciĩ no ngakĩra Ngai nĩ thengiũ arĩa tũkũnyitanĩra nao mahoya ma rũcinĩ tondũ andũ nĩ mataũkirwo mathĩna mothe matiũkaga me ma kawaida mokaga marĩ na ũrutani wa Ngai na marĩ rĩngĩ ma gũteng'erio nĩ Ngai. He mũtumia ũmwe ũnjĩrire mami wao mũmũciari ti mami arĩ ega, nĩ mami arĩ ũru, atĩ ahika nĩerire mwarĩ akĩmana kaĩ nĩ wahikio nĩ mwanake mũthaka ĩ, rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ mami rĩ nĩ kawaida, ona inyuĩ no mũnjĩre kana nĩ kawaida tũmũcokerie kĩũria kĩu. Mami nĩ abatiĩ kuona mwanake wakwa nĩ mũthaka nginya akamwĩraga you are very handsome guy, God bless you, wĩ mũthaka mũno, wĩ mũthaka ti itherũ. Nĩ kawaida niĩ ndiũĩ tondũ ndigĩkũrĩrĩire maũndũ-inĩ no no nyende onawe ũndeithie ũnjĩre atĩrĩrĩ ama ni kawaida, tondũ rĩu mũirĩtu ũcio ekũnjĩraga agathĩrĩirie mwanake ũcio nginya akĩambia kũgĩa na ciũria nyingĩ itiganĩte. Nake mwanake nĩ mwanake, Bwana asifiwe sana, akoma nona nginya mamu wanyu nĩ ta aranyenda, atindire akĩnjĩra ndĩ mũthaka ndĩ mũthaka ndĩ mũthaka, atĩ ndĩ mwanake nĩwe ũkoragwo e handsome kana beautiful. Beautiful nĩ mũtumia kana nĩ mwanake, rĩu nĩ mũkĩũĩ handsome beautiful, mniambie kama ni kawaida, lakini kama ni kawaida mtanielezea na nĩnjũĩ nĩ ngũgĩkena. O haya, ndũngĩenda we wĩrwo mũthuri waku nĩ mũthaka nĩ mamu wanyu? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na anjĩrire kiugo kĩhũthũ, niĩ ndathire mahoya-inĩ tondũ nĩ njũĩ mami witũ ti mwega, na akoretwo ahonoka kuma kwendia kĩrabu ũguo na kũu ũguo. No, watu wote wamesema sio kawaida. Rĩu nĩ macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ngĩũragio ciũria na ngagĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ maũndũ mothe manyitanagĩra ũguo na Bwana asifiwe sana. Anjĩra rĩrĩa ahonokire na rĩrĩa etĩkirie Mwathani athire maru-inĩ akĩhoya Ngai amũteithie, na tondũ nĩ meka ũhiki na ndekwenda thoni cia mũciĩ wao, Ngai eke ũndũ. Mami wao agĩkĩnyitwo nĩ mĩhang'o ya gũthiĩ mabũrũri ma nanja na agĩthiĩ, na Ngai akĩmũhingũrĩra njĩra na agĩthiĩ. Rĩu mũirĩtu ekũnjĩra athiĩ nĩguo ndahũmũkire, no mathĩna marĩa mamwagereire thĩinĩ wamo nĩmo ngwenda tũmũririkane, tondũ kũu nĩ nyonire nĩ gũteng'erio nĩ Ngai, tondũ nathi kũrĩa ndaiganĩrire, athire gũtuĩka Wanjikũ mũrũri, athire gũtuĩka Wanjikũ wa kila mũndũ. Rĩu maũndũ marĩa mamũteng'eretie nĩ arona nĩ Ngai ũramũteng'eria. Anjĩra nĩ ngĩire na ũguũrio na ũtaũku, mathĩna mangĩ makoragwo kana ihenya rĩngĩ tweteng'eragio nĩgetha tũrũgame wega Ngai-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ inyuothe mwacokio ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ agĩtharĩte mũciĩ ũcio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ekũnjĩra rĩu mena thĩna tondũ wa ruo rũrĩa mamu wao aragerera thĩinĩ wa ruo, na marora mũrimũ ũrethwo ũkaga maũndũ ma gũtirĩ ũndũ ũroneka, no ruo rũrĩa rwĩna mũtumia ũcio mũtwe magũrũ nginya arerwo nĩ kairĩtu ka brother yake kani so si uokoke. Sasa unajua masida ingine unajiwekeleanga ni ya kukosa kuokoka. Si uokoke saa hii ni kuombe. Na nĩ kana atĩ kanini ga class 6. Nona nĩ Ngai nĩ ahũthĩra bunda. Nona Ngai nĩ ahũthĩra ndigiri ya gũkinyia ndũmĩrĩri. Mwana wa class 6 arera cũcũ, cũcũ okoka sasa juu ile mathĩna yote uko nayo na unatuletea hapa sio ya kawaida. Te andũ makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Ati umemwambia aje cũcũ okoka na mimi ndiye nitakuombea uokoke. Juu hiyo mathĩna yote uko naye sio ya kawaida. Rĩu haha nĩho mũtumia ũcio kũnjĩra nĩho hingũkĩire maitho ndoina ona mwana ũcio akĩaria nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũraria e thĩinĩ wa mwana ũcio. Na agĩkĩmwĩra to no mwana wa mũriũ agĩkĩmwĩra nitaokoka mama. Nitaokoka wakati ukifika, okoka saa hii ndivyo upone. Sasa ukisema utaokoka na hauponi, kana kau gakĩgũthũka na gakĩruta ũkari mũno. No ndakĩrĩ arakĩhonoka rĩu egũkĩũria megũgĩka atĩa. Rĩu ndũngĩhonokithia mũndũ na hinya. No rĩu ta kau no kahote kũhonokithia cũwe na hinya tondũ nĩ gwatuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nginya ciana nĩ irona mĩkĩre yaku ya maũndũ ti mĩega. Nĩ iramenya ũteng'eretio nĩ Ngai. Ũguo nĩ ũrutani ũngenirie nĩ gũkorwo na hinya waguo na wagĩa na comment nyingĩ mũno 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 na ngera Ngai nĩ thengio na andũ othe magetĩkia gũteng'erio nĩ Ngai, kũnyitwo nĩ kĩrumi gũtũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai. He mwanake ũrutire ũira wake we mwenyewe. Nĩanjĩrĩte niĩ nĩanjĩrĩte na kanua gake nĩekũrehe ngari yake tũhoere. Na anjĩra nĩekũrehe ngari yake tũmĩhoere. Akĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩhĩ. Ciugo ingĩ tũtingĩkĩhũthĩra haha ĩ. No nĩ nditũ. Akĩrwo ngari ĩtwaragwo kũrĩ athuri. Agĩkĩrwo ũrĩa akĩrirwo. Akiuga haiya, nanga hau nĩ hahũthũ. Rĩu hekũrũgama mũthuri ũmwe kũgũrũ kwa mbere na ũmwe ũcio ũngĩ kũgũrũ kwa mbere na ũcio ũngĩ kũgũrũ athuri ana. Rĩu nawe ũcoke ũmaigĩre ithandũkũ na nyama kiro 2 harĩa. Nĩ ũkũnjũria rirwo ĩkwo atĩa, nĩ ũkũnjũria nĩ ngũkwĩra no ti thaa ici. Akiumĩra bara nayo. Na yarĩ ngari agũrĩte mbeca nyingĩ ya wĩra tondũ nĩ kanta na agũrĩte ĩ njerũ. Rĩu athuri acio arathimani ngari ĩyo yambĩrĩirie mathĩna hau. Tondũ yambire me kĩrabu-inĩ kĩrĩa marĩ ĩkĩgũtha ngari ya mũndũ hau. Na ndĩarĩ na insurance. Anga yakoretwo anga yathiranga atĩa. Na niĩ njetereire ngari kũrĩa na nĩ nyama ĩrarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũũria mũndũ ndũkanjige mũno. Akĩnjĩra ona ndingĩhota kwamba gũka thaa ici ĩ. He kaũndũ koimĩra, kaũndũ very urgent. Mũhunjia, you have to understand, only understand please, nĩ ngoka rũciũ. Ona rũciũ rũu rũtirĩ rwakinya. Ngari ĩyo ĩkĩgĩra mĩrigo ya mũndũ. Harĩa yathire parking rĩ, ĩgĩtuo na mĩrigo ĩgĩthio nayo. Akĩambia kũrĩha. Yambia na mathĩna nĩkĩ? Mũtumia ake akĩmwĩra, githĩ tũtiarĩkanĩire ngari ĩno tũmĩtware kĩgongona-inĩ ĩthiĩ ĩhoerwo. Githĩ ndwarutithirie bishop wĩra mũritũ wa gũtinda hau agwetereire na ndwathire. Akĩmwĩra athuri makĩmĩrutĩire wĩra we nĩkĩ? Igongona akĩrĩ igongona. Ngari ĩyo ĩna mĩeri 9 na ĩna mathirĩ manene gũkĩra ũrĩa yagũrĩtwo. Tondũ wa mathĩna marĩa ĩrehete nginya mũciĩ. Tondũ wa maruo. Ũguo mũndũ ũcio agateng'erio nĩ Ngai no ndarataũkwo. Na ndũkanareke kĩrathimo gĩaku kĩongerere kĩeha thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ũngĩkona kĩrathimo kĩrĩa warathimwo nĩ kĩambĩrĩria kũrehe kĩeha, ũbatiĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Ũbatiĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Tiga ũguo andũ moigaga atĩ nyũmba ciakagwo ikarĩka mbara ikambĩrĩria. Itiambagĩrĩria nyũmba ciarĩka. Ciambagĩrĩria mũthingi ũkĩenjwo. Ũguo nyũmba ĩkĩrĩka nĩ kũnoga mũndũ akoragwo anoga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agateng'erio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na gũtirĩ mũndũ mwega gatagatĩ-inĩ ka mwaki, ka bundi, gatagatĩ-inĩ ka mwakĩrwo, gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Tondũ we wĩtĩkagĩra gũthikĩrĩria one side. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ magĩrĩire nĩ gũtaũkwo ũhoro wa gũteng'erio nĩ Ngai. Accident ingĩ ikoneka itarĩ cia kawaida. Tondũ andũ nĩ marateng'erio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akũnjĩraga rĩu nĩ hĩndĩ mũthuri wake onete arĩ wega kũrehe ngari kanitha-inĩ. Ndama ndakagerie. Ndakagerie. Ngai atangĩministra ndĩmwĩre mĩrehe ndingĩmĩamũra. Ona kaba itangĩũĩ no njũĩ nĩ ndegaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndama ndakagerie na ndagoke. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ tiwe twaragĩrwo mbũri iria irakua na mbũri iria iraharwo na mbũri iria nyonju. Na wĩra wa Ngai ndũkwenda tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũkwenda ũkemenyerera mũno. Niĩ ndĩmwĩrire ndagoke na ndagoke na ndũkanjĩre oke to we nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũikara tũmenyete ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. No menya Judasi no agũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Akwendagia kahora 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 na agwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Agwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũnyitũkia ũguo akũneane moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai. No Ngai arokũhitha na Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa monuhaga kĩrathimo gĩaku. Ta rĩu na andũ acio monuhire kĩrathimo kĩa rori ĩyo nĩ roho mũũru wa Judasi, roho wa kũnũha. No nawe nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ ũrathikĩrĩria na nĩ matua marĩkũ ũtuĩte. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũgarũragwo nĩ mũndũ o ũguo. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũgarũragwo nĩ mũndũ hatarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũrũme ki watua gũtuĩka mũndũrũme. Tiga gũtuĩka mũndũrũme kĩgĩu. Tondũ niĩ ndakaraga mũno nĩ arũme arĩa mũno mũno magiaga atumia ao nĩ ũndũ wa aciari ao. Tiugire mũtumia waku nĩ tondũ wa your mom, atĩ mamu alikata. Niĩ ingĩmũhũra iboko. Haha ũreciria nĩ atumia igana marĩrĩte na moigĩte mbu nĩ tondũ wa arũme ao kwaga gũtua matua mega na marũmu. Ũreciria nĩ macira maigana atĩa tũcirĩte? Na ciũria cigana atĩa njoketie? Watua gũtua matua wĩ mũndũrũme, tua mũndũrũme matua mega na ũtuĩre nginya bamĩrĩ yaku. Nĩ ndakaraga nĩ arũme arĩa mathikagĩrĩria sisters ciao mũno nĩgetha mathũkie kwao mĩciĩ. Ũgathikĩrĩria sister yaku, ũkamũthikĩrĩria, ũkamũthikĩrĩria. Na ndarĩũka gũkũhiũhĩria maĩ ma gwĩthamba. No nĩ andũ arĩa makoragwo matatuĩte matua na ngoro ciao. Na nĩ kũrĩ mũndũrũme ũtangĩhota kũrũĩrĩra bamĩrĩ yake. Nĩ kũrĩ mũtumia ũtangĩhota kũrũĩrĩra bamĩrĩ yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ matua marĩa ũtuaga we nĩ magũtuĩrwo, ndũrĩ ũragimara. Na ũngĩtua gũteng'erio nĩ Ngai, ũcokio gĩtanda-inĩ kĩu, mũtumia ũcio nĩwe ũrĩgũthambagia. Mũtumia ũcio nĩwe ũrĩkũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Harĩ mũtumia ũmwe wathekirie mũno haha Juja, na nĩ ndathekire. Nĩ ndathekire reke ngwĩre. Akĩnjĩra mũthuri macokanĩrĩirie mbeca magĩcokanĩrĩria magĩcokanĩrĩria. Magĩaka magĩaka ciaga cia ng'ombe cia ngũkũ, mũthuri akĩambĩrĩria kumagara. Akiumagara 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 akiumagara. Ihinda rĩa mĩaka ĩtano agĩthiĩ akĩnyitwo nĩ kansa na kũu. Okire akĩrĩraga. Tũtingĩaria mĩario ta ĩno Lucy Kabugi atĩ husband gũte. Tũtiaragia mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akiumagara na agĩthiĩ. No rĩrĩa arwarire agĩtigithio wĩra. Akĩmenya rĩu niĩ Juja nĩ harĩ handũ ndakĩte mũciĩ. Na nĩ arwara na nĩ arwara na nĩ arwara na no nginya agĩthiĩ. Athiĩ akorire mũtumia ũcio. Akĩmwĩra niĩ wandeire ndĩ wangũrĩte ndĩ mũhonoku. Wandeire ndĩ mũhonoku. Nyũmba ĩno twakire nawe ndĩ mũhonoku. Indo ici ciothe ci gũkũ nĩ ciaku. Na tondũ wacoka mũciĩ karibu sana. No kanyũmba karĩa ka mũndũ ka mũndũ wa wĩra nĩho ũrĩikaraga, nĩho ngũkũhiũhĩria ũrĩ. Niĩ ndirĩ ndagana, ndirĩ ndahũra ũmaraya, ndirĩ ndathiĩ nja ya kĩhiko, tondũ ngoragwo ndĩ mwĩhokeku harĩ Ngai. Akĩmwĩra nĩwona kanyũmba karĩa ka mũndũ wa wĩra ga servant quarter. Rĩu ndirĩ ndamũria atĩrĩrĩ, kana nĩ agĩthamire servant quarter. Na nĩ amũhiũhagĩria, nĩ amũroraga wega, nĩ amũtwaraga thibitarĩ, no akĩmuonia kariko. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndagĩthekagio nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ataragĩria wega na ũrĩa akĩmũiguithirie. Akĩmwĩra tondũ ndiũĩ nĩkĩ warehe, tondũ nĩ wandehera mũrimũ, nĩ warehe mũrimũ mũciĩ na gũtirarĩ, na woka ũhonokete piũ, wambe ũikare ha, wambe ũikare harĩa. Bwana asifiwe sana. Na akĩmwĩra ndirĩ na thĩna, irio ndingĩkũima, gĩa kũrĩa ndingĩkũima, no amba ũikare ta mũndũ wa wĩra we. Nĩ ndakenirio mũno nĩ ũrĩa mũtumia ũcio aragia, mũtamũkĩre wake wa ciugo rĩ, nĩ thikagĩrĩria mũndũ ngekenera niĩ. Na ũgataũkwo nĩ ngoro ya mũndũ ũcio na meciria make. Nĩ wona rĩrĩa mũndũ aguthũrwo nĩ Ngai, he harĩa athiaga kwĩnyitĩrĩra. Na andũ acio othe mũkoragwo mũkĩrĩa indo icio nao, matigũthikagĩrĩria. Matigũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Makwehagĩrĩra gũkweherera. Ona harĩ waheirwo golden handshake o kambuni-inĩ ĩmwe Nairobi iria ciarĩ ngumo na ciarĩ igweta. Athire na gũkũ kwa John Kahige na gũkũ Taita. Mbeca ciathira, ciatigarire cia kĩremba. Agĩũka ohete kĩremba. Akaingĩra mũrango. Mwathani arogocwo nyina wa Wairimũ. Rĩu ũngĩka atĩa? Mũndũ ũcio arĩa mirioni ithatũ, athethera mirioni cigana? Agacoka agatigia cia kĩremba gokohete kĩremba mwathani arogocwo nyina wa ng'ania. Ũkaigua ta ũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo kanyũmba karĩa atendaga kuona no kwacoka. Agoka ahonokete Bwana asifiwe sana. Ona atumia nĩ mahana ũguo. Magacoka mĩciĩ thutha wa mĩaka 30 na agoka ahonokete na kĩremba na ndurethi. Ũkona ũyũ nĩ arikĩrire Ngai-inĩ biũ. We Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ, andũ nĩ mageragĩra maruo-inĩ, andũ nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ, no maingĩ makoragwo marĩ gũteng'erio nĩ Ngai nĩguo ũhoro ũrĩa tuma naguo rũcinĩ. Ndaũhutia tondũ message nĩ cingĩhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Judasi naguo nĩ wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, roho ũcio nĩ wĩhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwĩkenerei biũ na atumia monagio kanyoni wa ng'ethe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona mũthuri ũcio waku hau arĩũka ihenya, ahonokete na thuti na tai ya rendi ya kĩama gĩa kanitha, the Theophilus Men's Association. Ona ndĩrokire nginya kanitha ũrĩa ũthiaga, ndĩroiga Jesu nĩ mwathani. Na nĩ rĩrĩa atarĩ kĩndũ. Atumia nĩ marĩ tha no moigaga Nancy Wanjikũ ti othe maregaga kuga atumia ũrĩa mũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ ona tondũ mugaga arũme me ngoro njariĩ atumia me ngoro njariĩ niĩ nĩ nyinamagĩria atumia ũũ kwanja ithe wa ciana ciaku ai egũka arute wĩra na mũhoe metha-inĩ na akĩhoithia ihoya ahoyaga akũrorete na rĩu mwathani ndamathi ĩrĩa yaingĩrire mũciĩ ũyũ na tondũ nĩ ũhete nyina wa Wairimũ gũkirĩrĩria na nyina wa Beni gũkirĩrĩria Ngai nĩ thengio nĩ kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno tondũ niĩ ndĩrarĩ wa kũũra niĩ ndĩrarĩ wa kũũra mwathani na tondũ nĩ ũmenyereire nyina wa irimũ Ngai na hĩndĩ ĩyo marori marĩtwo magathira marĩte makarĩa nginya tũragita twa kũrĩma mĩgũnda ngano Ngai tondũ nĩ ũmũmenyereire mũtumia hĩndĩ aikarĩte ũguo wamũria nĩ ũramwĩtĩkĩrire nĩ arakĩhoire nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ahonoka Bwana asifiwe sana maũndũ maya nĩ tũkoragwo namo na nĩ makoragwo kuo kwanja agacoka akarikĩra akĩhoya mũthuri ũyũ waku rĩ ageterera roho mũtheru arie Ĩ Ngai amen nĩ thengio baba nĩ kũnjohera na tondũ we nĩ wakĩnjohera mwathani rĩ aya makĩrĩ ta mage gũkĩnjohera akeingĩria mũciĩ kĩa hinya we maũndũ marĩa mĩciĩ ĩno ĩkoragwo namo nĩ maũndũ maingĩ mũno na ageterera roho mũtheru ĩke atĩa arie na roho mũtheru amenye kwaria atĩa na bĩba yake rĩu niĩ mwathani ndĩkĩrĩ taũ nĩ manjohera nĩ wanjohera Ngai ngũgũtungata matukũ marĩa matigarĩte na atigarĩtie thikũ inya akue Ngai nĩ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa mwathani Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ona ciana ndaracimenya wega tondũ atigĩte twana tũna ndarakũrana rĩrĩ Wairimũ na Beni na John rĩu mũndũ nũ tondũ ndaramenya ekũmwĩta ũ mũndũ nũ nako kana akiuga dadi nĩ Beni Nĩ Beni. Ĩ nake maitũ nĩ Wairimũ ndĩramaririkana tondũ nĩ acanganyirwo na kũrĩa. Kĩmwana nĩ ndĩramenya nĩ baba ĩ tondũ ndũĩ agĩtigĩte gĩ kĩnene John githĩ ndũrona nĩ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakĩmenya ũyũ nĩ mũthee. Mũthee kũhana atĩa? Ciana itikoragwo na thĩna, gũtirĩ na ũru baba witũ. Nyina wa irimũ ciana nĩ ũrorete. Aya athuri aitũ, we mwamonete mũkĩhĩtũka. Ũhoro wa gũthomithio nĩ Ngai ũcokaga kĩambĩrĩria. Ũhoro wa gũteng'erio nĩ Ngai ũcokaga kĩambĩrĩria. Harĩa watigĩire wĩra na ũcokaga ho na thoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kwanja ngĩmenya mwahĩtanagĩria kanitha rĩu ĩgũka ĩmũhonoku aikare thikũ ithatũ ũmenye ti kũhonoka kwa marahonokete. Nĩ kũrĩ mũthuri wekire ũguo agĩũka na kĩremba harĩa na akĩra mũtumia ake niĩ ndĩkĩrĩ ta ũ rĩu niĩ ndungata ya mwathani. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndamenyaga maheni marĩa me haha ta marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ. Na tondũ ndũngĩrũgama mwanya-inĩ ariũ na aarĩ aitũ wa kuga andũ acio matigane, ũngĩka atĩa? Niĩ ndikĩrĩ ta ũ rĩu anjĩtaga ndungata ya baba tondũ nĩ ndĩrakĩamũrirwo tawe rĩ na Jehova aranjĩra nĩ anjitĩrĩria maguta rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gaciringi gathira. Jehova aranjĩra nĩ anjitĩrĩria maguta rĩ ndĩragĩcoka magomano-inĩ ma njĩra. Ĩ athuri ti ũgĩ ndĩracoka magomano-inĩ ma njĩra niĩ ndĩraririkana no nyina wa irimũ wakwa. Nyina wa irimũ Ngai akũrathime nĩ gũkirĩrĩria. Ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Haya no tũgĩthiĩte na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe tondũ nĩ ithuĩ makoraga. Ona angĩ anyu rĩ mwĩkĩrai marks yamo mwetereire moke menyihĩtie ndungata ya baba. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Na angĩ mokaga airĩtu makĩgũrwo. Magũrũ mokaga hĩndĩ ĩyo ateng'anie na rũracio ĩ nĩ ndĩ na kĩrathimo kĩa mwana. Na hĩndĩ ĩyo mwana ũrĩa aroiga nĩwe wĩna kĩrathimo gĩake rĩ ona gakacibũ ndarĩ amũgũrĩra ona ndarĩ amũ ona gathogithi ga 10 gagĩthiĩ kĩrathi. No wega ĩ tondũ nĩ ithe mũmũciari no nĩ hakoragwo na ruo. He mũtumia ũmwe wa gwitũ watigĩirwo ciana 6 na mũthuri agĩthiĩ na agĩthiĩ na athire Arusha TZ na kũu ciana igĩthoma ikĩrĩkia ciarĩkia mũthuri kũrĩa to aragĩkũra akĩingatwo nĩ Khadija na kũu tondũ nĩ ati aruta wĩra na Kenya Power tondũ nĩ atiga wĩra nĩ athira. Akĩririkana oh nĩ ndarĩ na mũciĩ Kenya marĩ ũguo no mũthĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra okorwo he mũthuri wahonokire nĩ ũcio. Na ahonokire mĩeri ya mbere 6 etĩkĩrĩka agĩcoka karikari-inĩ. Rĩu mamuoyaga o hau moiga rĩu ndamwĩtĩkĩririe acoke. Anjĩra mũtungatĩri rĩu ndamwĩtĩkĩririe acoke. Rĩu arehire thĩna mũritũ gũkĩra ũrĩa warĩ kuo. Na nĩ ithe mũtirĩ nĩwe ũciarĩte ciana icio ciothe no tiwe ũthomithĩtie nĩ mũtumia ũyũ. Airĩtu makĩendio nĩguo ohaga tai ĩinamĩte mwena ũmwe. Na kĩgoti gĩcuhu kĩhana ta gĩikĩtio toci mũhuko, toci iria cia tene cia mahiga matatũ na mahiga mana. Aikarĩte hau ũguo na ndarĩ thoni. Mũirĩtu athomete nginya MA, ena MA, ũyũ nĩ mũthomu, ena BE, ũyũ toiga mũirĩtu gũthoma, no ndaroiga atĩrĩrĩ thomithĩtie, arauga mũirĩtu nĩ mũthomu. Akĩũrio nĩ mũtumia akĩũria airĩtu nĩ athomu, nĩwe mathomithĩtie. Akĩma nĩkĩo ndĩroiga nĩ athomu, tondũ ndĩna ũira nĩ athomu, ona kana nĩ niĩ ndĩmathomithĩtie kana ti niĩ. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ciana ciakwa nĩ thomu. Mũtumia agagĩkira. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũteng'erio nĩ Ngai rĩũkaga na style rĩa rĩũkaga na style na fashion ta ya nguo. Sana sana mwena-inĩ witũ athuri, mwathani arogocwo athuri. Kaĩ ũmũthĩ athuri makomire? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai atũteithie mũno tũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai tũgateng'erio nĩ Ngai mĩaka-inĩ itũ ya ũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonaga airĩtu acio makĩrorwo baba wao wega, to mwanjĩrire rĩu niĩ bishop ngwĩka atĩa? Na tondũ nĩ acokire mũciĩ na agĩcoka e mũgima rĩ, nona karuo kau nĩ ũgwati. Na tondũ nĩ mohanĩire na mami niĩ ndikĩrĩ taũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na haha gĩthũngũri gĩkĩ nĩ kĩrĩ maũndũ thomete tondũ nĩkuo gwitũ. No nyinyi-inĩ, ũkũrũ-inĩ, nĩ ngĩkoretwo ndĩ kuo. Nĩ wega kwaragia maũndũ mamwe. Wendo wa mũtumia harĩ mũthuri nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno, na mũtumia kwĩhoka mũthuri nĩ ũkoragwo arĩ wendo mũnene mũno. Nĩ ndonire mũthuri wohetwo mĩaka 20 akĩohwo, ithuĩ tũtiarĩ kuo na tũtiarĩ aciari, nĩ kũigua twaiguaga. Na gũgĩkinyĩra hĩndĩ nĩ marekererio nĩ thirikari ya Moi. Rĩu ithuĩ nĩ twamwetagĩrĩra gũka tũmuone tondũ nĩ twakĩiguaga baba wa ng'ania rĩ nĩ anyitirwo, tiakoragwo njera, no hirwo maica. No kwa mũnyaka wa Ngai rĩ, ũrĩa makĩrekagio rĩ, agĩkĩrekerio ho. Na thutha wa mĩaka ĩyo 20 mũtumia ũcio nĩ akirĩrĩirie gwake, nĩ arĩ na ng'ombe cia iria na ciana iria atigĩtwo nacio ndongereire. Nĩ ũmenyaga ciana nyingĩ haha githĩ ndirakwĩrire ciaciarirwo hĩndĩ ya mbara, baba wanyu mbara ya Bama nĩguo waciarirwo. Ũguo na baba wanyu nĩ ũcio ũngĩ nĩ imba. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa kũrenga rũrĩra rĩ, nĩ ũkwenda ũtuĩrie kĩrĩra wega. Kana we akorwo baba wanyu nĩ athiĩte mbara ya Bama 1914, mĩaka ĩyo maikarire magĩgacoka, kana nĩguo waciarirwo. Amen. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Mũthuri ũcio akinya nĩ agĩkorire etereirwo nĩ mũtumia wake na andũ ao. Na mũtumia ũcio tondũ no wa gũkĩhatĩrĩria rĩ, niĩ hakwa ndonire wendo mũnene na ndonire gũkirĩrĩria kwa njĩra ĩngĩ. Andũ moka gũkĩmũgeithia na gũkĩmuona rĩ, athire harĩ mũthuri wake akĩma, aiya, na no igua nĩ hĩndĩ ima njera. Ithe wa Wanjirũ, ngwendaga ũhe mbeca cia cukari, gũtirĩ cukari nĩgetha tũrugĩre andũ aya cai. Andũ othe nĩ gũtheka mathekire tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũira wa atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ima njera nĩ hĩndĩ arekio, nĩ mũthenya wa mbere, na andũ nĩ moka kũmuona, na mũtumia nĩ ambia kũmũhe mathĩna. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, angĩaheire ũngĩ na nĩ agĩkinya ũrĩa ũkuaga mĩrigo. Na ũmũthĩ nĩ andũ marathimĩtwo mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndoiga maguka manyu na mababa manyu. 1914 nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka igana. We, Bwana asifiwe sana. Ndaheana ũhoro wa mbara ya Bama nĩgetha ũnyite. Nĩ kũrĩ andũ maciarirwo aciari ao marĩ ithamĩrio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makiuga na nĩ ma mũtumia ũyũ nĩ atũraga etĩkĩtie mũthuri ũyũ wĩ gũkũ, na wĩtĩkio wake kwaya gũkorwo nĩguo watũma arekererio. Athuri magĩgĩcanga tũbeca hau, akĩnengerwo mbeca akĩrwo amba ũtige kũmwĩtia ũmũthĩ na rũciũ ĩ, thiĩ ũgũre na icio. Oh, sawa. Rĩu na inyuĩ atumia Mwathani arogocwo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na tu ira nĩ tũrathomire harĩa raini ya 14 ya 15 na nĩ ngwendaga ira andũ matinaingĩra Zoom mũno, ndiũĩ kana nĩ kũnoga maranogete mũno kana nĩ no nĩ harĩ ũranjĩra, nĩ harĩ atatũ maranjĩra rĩu ithuĩ tũtirarĩ na bundles, tũtirarĩ na kĩ, so ũguo ũgakĩmenya o mũndũ arĩ ona kĩrĩa gĩake, angĩ makanjĩra twĩ wĩra, maũndũ ta macio. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 16 na 17 na 18. Ngai witũ atwĩtĩkĩria kũrĩkia kũguũrĩrio ĩno tũrĩkie nĩgetha tũingĩre kũguũrĩrio chapter number 14. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngwenda tũingĩre o hamwe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom, tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũraini wa 16, 17 na 18. Na ũngĩkorwo wĩna reference ya ibuku rĩrĩ ndũkaigue wĩna thĩna tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ, na ũngĩkorwo ndũngĩhota kwaria na Gĩkũyũ kana na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ, wĩ kũrĩa ũrĩ lugha ĩyo wamenyire nĩyo itũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno, na ngwenda tũingĩre hamwe tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha twambe tũtaũre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 16 17 18. Nĩ ngũcoka ndĩmwĩre mũrutĩre wa wĩra wa Zoom ũrĩa ũngĩ Ngai egũtũteithia ũrĩa tũrĩkaga. Tũrĩ o kĩrathi no gũthoma tũrathoma, no tũrathiĩ tũkĩmenyaga, no tũrathiĩ tũhĩgĩte. Ta rĩu nĩ mũmenyete kũ-mute na kũ-unmute, nĩ mũmenyete kũhoria TV rĩrĩa ũraria inegene rĩgathira, mũthomete mũno. Ũguo harĩ ũndũ mũĩ na harĩ ũndũ mũmenyete. So ũguo twatigia hani wone rĩu ona tũra operate macini icio tũhingĩte maitho. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ tũtingĩira tondũ matukũ macio nĩ manyinyi mũno, nĩ makuhĩ mũno, na nĩ ũmenyete kũ unmute, nĩ ũmenyete kũ mute, na nĩ ũmenyete ũkĩaria rĩ no nginya ũkorwo ũhoretie thimũ ĩno, okorwo ũrahũthĩra laptop, akorwo ũrahũthĩra ũkahoria TV yaku, ũgeka atĩa, ũkanyihanyihia volume, na nĩgetha gũtikagĩe na mathĩna maingĩ. Ũguo no tũrathiĩ tũthomete, na Ngai amũrathime nĩ gũtuĩka arutwo matarĩ na mũtwe mũmũ, maranyita maũndũ narua, maranyita maũndũ na njĩra hũthũ, arutwo mangĩteithĩka narua mũno, na arutwo mangĩrathimĩka narua mũno, tondũ nĩ mũnyitĩte maũndũ macio. Na nĩ kũrĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, we ndanagũra Zoom, mũtumia mũkũrũ ndĩramwona nĩ tũkũmũgũrĩra Zoom nĩgetha atwarĩrwo eroragĩre. Nĩ aranjĩrire na mwanake ũngĩhota kũingĩra ĩ, no rĩu rĩ niĩ ndinamĩgũra tondũ areciragia hihi no mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ndama ndakamake, nĩ tũgũtigĩra nĩ twagũra Zoom. Ona harĩ ũngĩ wa Mombasa wathire nduka-inĩ aigua twaingĩra YouTube-inĩ, Reverend oima mũkĩra ũrĩa ũngĩ, athiaga nduka ciothe kũria YouTube, nĩ mũrendia YouTube? Tondũ wa wendo wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda mũndũ ũkũnyenderia YouTube nĩgetha ndĩroragĩre mũhunjia nyendete, tondũ nĩ maraingĩrire YouTube-inĩ mena mũthuri wake agĩthiũrũrũka itũra. Twakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo tũrĩ o gũkũ, twabocirwo gwĩka gĩko nĩgetha ngoro ya andũ acio ĩiganĩre. Mwathani arogocwo. Ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ ũndũ, na ndũkanathekerere mũndũ nĩ tondũ wa kũrigwo, na ndũkana comment ũru igũrũ rĩa, na nĩ wega gũkirĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu mũthuri ũcio athekaga agĩtũhe ũira rĩrĩa amenyire YouTube ĩno ĩrĩ o thimũ-inĩ yake rĩ, tondũ akĩrĩ ona thimũ njega rĩ, erire Ngai nĩ thengiũ, tondũ na nĩ mũirĩtu wamũteithirie nduka-inĩ, akĩmwĩra guka, YouTube ndiendagia ũguo, ũkanguonie, ĩkĩra data, ĩkĩra ũndũ mũna. Na mũirĩtu ũcio atigĩrĩire nĩ amũgũrĩra nginya ka wifi. Akĩmũria ũikaraga kũ? Njikaraga haha mwena wa Baburi. Nĩguo ĩ. Ĩ, akĩmũgũrĩra agĩthiĩ akĩmũconnectĩra akĩmũna. Rĩu rĩ, githĩ ũcio ndahunjirie? Githĩ mũirĩtu ũcio ndahunjirie? Bwana asifiwe sana. Kũmũtarĩria wega na icokia ihoreru. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrathoma na nĩ hĩndĩ tũramenya, na ndũkanetue nĩ ũĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũĩ. Reke tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũhote kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũtwarane kahora kahora kahora. Rĩu ndacokera ũndũ ũcio tondũ harĩ o mũtumia ũngĩ wa gwitũ Gĩthũngũri ũranjĩrire onake nĩ ekwenda kũgũra YouTube ĩyo, ndĩmuonanie na andũ arĩa, na andũ acio marendia. Ndamwatiga kũmaka, gũtigĩrĩra ũcio nĩ akwenderia Zoom, nĩ ngũka, nĩ niĩ ngwĩrehe nguonie. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ no makĩrĩ na wendo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ comment ĩrĩa ĩngĩ nyonete ya Zoom, andũ nĩ mara appreciate tondũ andũ nĩ maraigua maũndũ matarĩ maigua. Andũ nĩ marona na makerwo gũkũ rĩ mĩhianano ĩkinyĩte level fulani, kũndũ kũna gwĩkĩkĩte ũndũ fulani, maũndũ marĩa mũraria magatũma metigĩre Ngai mũno, atĩ gũkũ mĩhianano nĩ ĩkuagwo na nĩ ĩkĩrĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio akamenya Ngai, ũguo Ngai no atũhete bũrũri mwega, onakorwo kũrĩ na ũhoi wa mĩhianano rĩ, ithuĩ tũtirĩ tũragirio, tũtirĩ tũrahingĩrwo ũhoro wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ, ũndũ ũyũ ũrĩ na ũrutani mũnene mũno, na nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe nake ũrahoire mũno nĩ harĩa meciria maya moimire ma Zoom na kĩhumo kĩamo. Ũguo rĩ, kĩambĩrĩria kĩa ũndũ o gĩothe na kĩhumo kĩa ũndũ o gĩothe, kĩrathimo gĩothe kĩgiĩ Zoom kĩrĩcokaga harĩ mwene meciria, kĩrĩcokaga harĩ mwene kĩoneki, na ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Ũguo andũ makĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa Zoom, mwene Zoom akamũkĩra kĩrathimo, mwene rĩciria rĩrĩ mĩtambo ĩno akamũkĩra kĩrathimo. Na ithuĩ tondũ nĩ twaheo wĩra tũkũrathimĩrwo ha gũtwarithia wĩra ũcio na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ hagĩa na mũndũ wĩna kĩoneki gĩa Zoom, ĩĩ, na ithuĩ nĩ twamĩona, nĩ twamĩiyũkia, twamĩrutithia wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega kwagaga kũrwo nĩ hinya na ndũkeire, tondũ ndĩrakwĩrire ũtondoirĩre gũkũ, ũhunjĩrie gũkũ, na niĩ njũĩ andũ othe arĩa ndĩ nao nĩ ahunjia, nĩ arutani, nĩ anabii. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩreterera ũtuĩke mwarimũ wa mũndũ ũngĩ, nĩ ndĩreterera ũtuĩke mũrutani handũ hangĩ, nĩ ndĩreterera ũthomithanie handũ hangĩ na ũheane kiugo kĩa Ngai handũ hangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, na tũngĩũhĩgania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ndĩramenya onawe nĩ ũkũũmĩrĩria, nĩ ũkũũmĩrĩria, nĩ ũkũũmĩrĩria, na nĩ ũkũhota kwarĩria andũ. Ũndũ wa kerĩ, ndũgetue nĩ ũĩ mũno, tondũ ingĩtua nĩ njũĩ ndingĩbiti kĩrathi-inĩ kĩanyu, ona inyuĩ mũtingĩbiti kĩrathi-inĩ gĩakwa. Jesũ erire arutwo ake, wenda gũtuĩka mũnene rĩ, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Tondũ Jesũ amerire kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Filipo akĩguthũka akĩmũũria, Mwathani, twĩre kũrĩa ũgũthiĩ, no tuonie Ithe witũ na tũkũiganwo ithuĩ. Ithuĩ ona tũtirĩ na bata nawe. Nĩ mambĩtie ta kũhana ta mangĩnyira Jesũ Kristo, tondũ ĩyo nĩ spirit ya rudeness. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũthi kahora kahora, tũthi kahora kahora, na hatikagĩa na mũndũ ũgũkũmana, tũgakiranĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wona mũndũ ena wathe, ndũkamũthekerere. Nawe nĩ kũrĩ mũndũ wonaga ũhana wathe, no we ũrona ta wĩ mũũgĩ mũno. Level ĩrĩa ndĩ, nĩ ũkuona ta ndĩ mũũgĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndora arigwo rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ gĩthiri arutaga. Gĩthiri kahanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ mathiaga ũguo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nao andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya YouTube na Theophilus TV, gũkirĩrĩria gwaku rĩ, nĩ gũkũrehe thogora igũrũ rĩaku. Ona kana nĩ ũraria kana ndũraria, gũkirĩrĩria tu gũikara online, ũthikĩrĩrie ũrĩa andũ acio angĩ mena kũu mekuga, tũthikanĩrĩrie, twĩrane. Gũthikĩrĩria ũguo tu gũikara mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ na thogora ũkũga, nĩ kũrĩ na thogora ũkũgaĩrwo, na nĩ kũrĩ na irĩhi rĩaguo ũndũ-inĩ ũcio. Ũguo rĩ, ndũkae kuga nĩ Zoom rĩu nĩ wauma nĩ wainũka, na kũrĩ o maũndũ ũkũigua. Na to ũkorwo rĩngĩ ĩno nĩ njĩra yaku we ũraigino ũhingũrĩirwo nĩ Ngai. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩyo tũgũthoma nayo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 verse number 16, 17, 18. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tuoe link, na link wathiĩ kuoya link waingĩra YouTube-inĩ ĩyo yatũmwo, no kũhihinya hau he link ĩyo ĩgũgũtwara direct Zoom ĩrĩa ĩgwĩtiwa ĩgwĩtia password ĩrĩa ĩkũingĩra, ũkũingĩra manually, nĩ ũkũingĩra, nĩ ũkwandĩkĩrwo hau password yakorwo nĩ ĩgwĩtia password, ũkĩingĩra na password. No ĩrĩa hũthũ nĩyo kũringana rĩngĩ na settings ciaku na kũringana na ũrĩa macini yaku ĩkĩhana, nĩ hũthũ mũno mũno ĩyo. Na no tũgũthiĩ tũkĩũhĩga tũkĩmenyaga njĩra ingĩ hũthũ hũthũ hũthũ. Ona niĩ ndiroĩ mĩtambo ya Zoom, ndaiguaga o Zoom ngeciria nĩ isusu ĩraruruma, so ũguo na niĩ ndiroĩ, no nĩ ndĩrakĩmenya na no ngũthiĩ ngĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Onawe Ngai witũ akũrathimĩre ũgĩ na ũmenyo, na gũtirĩ mũndũ mũkũrũ haha, gũtirĩ mũndũ ũtekũingĩra Zoom, na cũcũ acio akũrũ tũgũtigĩra nĩ manyitũkia na nĩ maingĩra mĩtambo-inĩ, nao matwarĩrie. Nĩ mwaigua cũcũ arĩa akũrũ arĩa mũranjĩra ndĩmũgũrĩre Zoom ndĩmũtwarĩre mũciĩ, nĩ ĩgũka, ĩgũka o hau mũrĩ. Tũhe rwĩmbo Joseph. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia, ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru, nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. makwĩhokete. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa ndĩrona andũ aingĩ no makĩjoinĩte na Ngai amũrathime. Mũndũ ũrĩa wĩ ready gũtũhoithia. Hana ndona nĩ woya guoko. Nĩ guoko woya Hana? Bwana asifiwe sana. Karibu sana Hana, tondũ ndona nĩ woya guoko mbere ya Waithĩra wa Njora. Ndiũĩ kana nĩ ũranjigua. Ndona woya guoko ihenya. Nĩ ndĩraiguĩka wega? Okorwo nĩ ndĩraiguĩka we ũnjĩke ũũ. Amen. Ngũgĩciria Hana nĩ kũngeithia kũngeithagia. Waithĩra Njora nĩ ũkuoete guoko ũhoithie, kĩhoithie. Ngwĩciria mahoya mauma maku. Tũtigate time. Mwathani agocwo. Amen. Ngai twambĩrĩria na mahoya tũhingũre. Kwĩna echo. Mũranjigua wega? Ĩĩ. Ĩĩ nĩtũrakũigua wega. Ngai No ithe ũhorie TV mũrũme. ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, thimũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩgetha Rekei tũhoe. Ngai ithe mũriũ, Ngai roho mũtheru, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Thengiũ nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ mwega tũkĩambĩrĩria mũcemanio ũyũ wa Zoom Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mwanya kĩoneki gĩkĩ Ngai, atĩ baba nĩ tũrakena tũkĩonana ũthiũ kwa ũthiũ, ũndũ tũtarĩ tweciria, ũndũ ona tũterĩgagĩrĩra. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩambanĩria na ithuĩ Mwathani, twarĩka roho waku mũtheru nĩgetha ũke atũthamakĩre. Tũtikarie na ũtaũku wa meciria kana na gwĩciria na revelation itũ Mwathani. Hĩndĩ ĩyo hoya roho mũtheru ũke ũtũthamakĩre, ũtũhe ciugo, wĩkĩre ciugo kanua-inĩ gaitũ Mwathani, nĩgetha ũtũhe kiugo gĩaku tũhote gũgĩtaũra kũgerera roho waku mũtheru Mwathani. Theria ngoro citũ na meciria maitũ, thamiri citũ twacinengera kũrĩ we, nĩgetha ũtũthamakĩre, weherie ũmũndũ thĩinĩ witũ, hĩndĩ ĩyo ũthamake thĩinĩ witũ Jesũ Kristo. Ndakũhoya, ndagũtĩĩa, Ũtatũ Mũtheru, nĩwe ndarika ũke ũthamake Mwathani. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndetĩkia. Amen. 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 Ngai akũrathime Waithĩra na Ngai witũ Amen. akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩrenda mũndũ woe guoko ũrĩa ũkwenda gũtwambĩrĩria gũtũingĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na mũtikagũtare ta ira. Ira nĩ mũracemirwo nĩ ndaimono ya ũgũta wa kwaria. Mũtigetĩkĩre kwatakwo nĩ ndaimono ya ũgũta tondũ nĩ ya kuma kusimu. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa raini ya 16 17 18 nĩgetha tũthame thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 na no wega ona ũgĩthoma angĩkorwo harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo no ũkamenya ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio 13 tondũ ndakwĩrire ĩno nĩ itũ tondũ nĩ ya gũkũ ũhoro wa mbara, ũhoro wa ng'aragu, maũndũ maingĩ. Ngai atũteithie na atũhotanĩre. Ũguo nĩ tũkũmĩ discuss na nĩgetha njigue ũrĩa ũtaũkĩtwo, ũrĩa ũnyitĩte, na tũgĩthoma haha tũkĩaria, Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũhote gũtaũra maandĩko maya, gũtaũranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ discussion njega. Nĩwe njetereire woe guoko gwaku. Okay, George, nĩ ndona nĩ woya guoko. Ngai akũrathime. Karibu sana George Kĩarie. Ngai twakumio hwainĩ wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ honokete na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngwenda kamũira tũingĩre mũraini wa 16 twarĩkia mahoya mũthenya wa ira, hena ũguũrio ndĩragĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 line ya 15, na ĩraugaga atĩrĩrĩ, ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraumire mũthenya wa ira rĩ, nĩ ndĩrageririe gwĩciria mũno kĩrĩa gĩatũma ndamathi ĩno nĩ yaringĩtwo harĩa mũtharaba-inĩ rita rĩa mbere. Yaringwo nĩ Jesu Kristo, nĩ yagithirio hinya na ĩgĩkorwo ĩ powerless. No rĩu haha line ya 14, line ya 14 nĩ hoka nyamũ ĩngĩ nĩ yoka, nayo nĩ yahe hinya ndamathi ĩrĩa ya mbere. Na ndamathi ĩno yerwo atĩrĩ, yatuĩka rĩu tondũ nĩ yaheo mĩhũmũ rĩ, arĩa makũrega kũmĩtĩkia nĩ mekũragwo. Nĩguo ndĩrateithio nĩ Roho Mũtheru ngona nyamũ ĩno nĩ tuona nĩ gũkũ andũ aya mekũragwo rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩũraga andũ aingĩ tondũ ĩgũkorwo ĩkĩhana tarĩ kwĩrĩhĩria ĩrerĩhĩria, tondũ nĩ yambire kũringwo na ĩkĩagithio hinya, na yarĩkia kwagithio hinya rĩ, nĩ yacoka yaheo hinya rĩngĩ. Yaheo hinya rĩngĩ kĩrĩa ĩgwĩka nĩkĩ? Ĩgũkorwo ĩhana tarĩ kwĩrĩhĩria ĩrerĩhĩria, na kwĩrĩhĩria rĩ, ĩgũkorwo nĩ kũraga, nĩ gũkorwo na ikuũ nyingĩ mũno ihinda nĩkĩo yerwo ĩũrage andũ arĩa aingĩ magwĩka atĩa, matakũmĩinamĩrĩra. Koguo ĩkũraga ĩna kwĩrĩhĩria. Ngacoka ndĩracoka ndĩraheo ũguũrio ũngĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ harĩa tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ndĩrona ũhana ihinda-inĩ rĩu, ihinda rĩu rĩa ndamathia. Nĩ hĩndĩ harĩ na ndamathia ĩno nĩ yarĩ na hinya, ũthamaki ũyũ ũgĩũka ũkĩninwo. Twakinya haha tena ndamathia ĩno, ũthamaki ũcio nĩ wacoka, nĩ yaheo hinya rĩngĩ. Hinya ũyũ waheo rĩ, rĩu nĩ kũraga ĩkũraga, na nĩkĩo ndĩrona ona bũrũri witũ, ndĩronaga bũrũri witũ nĩkĩo wĩna njũragano nyingĩ, tondũ ndamathia ĩno he hĩndĩ yarĩ na hinya ĩkĩamba ĩkĩringwo. Nĩguo ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa gũkũ thĩ no thaa ici, ũthamaki ũcio ũkĩninwo. Waninwo rĩ, ũthamaki ũyũ tena nĩ woka, nĩ wekĩrwo hinya rĩngĩ, nĩ yaheo mĩhũmũ ĩngĩ. Ĩgwĩka atĩa? Nĩkĩo nĩkĩo rĩu ndĩrateithio ngona nĩ Roho Mũtheru ngona nĩkĩo kwĩna njũra, nĩkĩo gũkũgĩa na njũragano nyingĩ, tondũ ndamathi ĩno rĩ, kũrerwo ũrĩa kũrega kũmĩinamĩrĩra akoragwo. Rĩu ndĩrona nĩ haitũ na Ngai atũteithie mũno, tondũ njũragano nĩ ikũingĩha, tondũ ndamathi ĩno ĩrĩa yarĩ ya mbere nĩ yambĩte ĩkaringwo, koguo ĩna ruo. Nĩ yoka nĩ yacokerio hinya rĩngĩ, nĩ yaheo mĩhũmũ rĩngĩ, njũragano ikaingĩha. Ngai witũ akumio. Ũguo nĩguo ndĩrataũkirwo mũthenya wa ira. Amen. Ngai akũrathime mũno George Kĩarie. Amen. Ndinamenya nĩkĩ gĩatũma kũgĩe na ĩko. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ mothe. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũthoma kũguũrĩrio nĩ tũmenye mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ, na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Rĩu nĩ njĩra tũretha. No njĩra tũtingĩmĩona handũ hangĩ, kĩhonia tũtingĩkĩona handũ hangĩ tiga o harĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Na ndionete Amen. mũndũ ũngĩ woete guoko, ũguo o tũgĩetagĩra mũndũ ũngĩ oe guoko. Ũguo George, Ngai akũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩtĩkĩria ũmenye ũguo. Ũguo Ngai akũrathime, o twetereire mũndũ ũngĩ oe guoko atũhe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, na nĩ wega nĩ hau atũcokia kwambĩrĩria 16, 17 nginya 18, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ndirona guoko, toe guoko rĩngĩ wega. Oh, Grace Roman, ndona nĩ ũkuoete guoko. Nĩ kuoya woya igũrũ mũno kwahĩtũka, rĩu nguonaga ũhana. Ndũkoe kũhĩtũke we kuoere haha. Karibu sana Pastor Grace Roman. Thank you so much, Bishop. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Amen. nimeokoka na nampenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Jana kuna kitu leo mchana yote imeshinda ikinisumbua ama nikithink about it. Ilikuwa about vile Nimo alisema jana about dhamira, na I think ilikuwa Winnie about the mind. So nilikuwa nafikiria about that so much, na nilikuwa nasema, nilikuwa najiuliza mtu anaweza aje kukua kumanipulate hiyo kiasi mingi sana, hata kama anamjua Yesu, unaona ana too much manipulated until anaenda on the other side. So nilikuwa na think, okay, maybe there's something which is, kwa sababu mtu hawezi akaingia tu kwa manipulation all of a sudden. Lazima iende pole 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 mpaka aingie ndani. So na nikaona kuna vitu nilikuwa nimeona once online, walikuwa wanasema ati our water is contaminated. Yeah. So unaweza ukadhania ati wanachukua the people who abort their kids, or they're being helped to abort their kids. Wati wanachukua hiyo damu ya watoto wanaicontaminate na maji. So watu wanakunywa hiyo maji pole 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 pole. So nyinyi mkidhania mnachota maji kwa pipe, ati ni maji mzuri, lakini hiyo maji iko contaminated na damu kiasi na tuoni. So tukikaa tukikunywa maji pole pole 3 years, 4 years, 5 years, then unapata ile roho, unakuwa na ile roho hata ya kutaka kukunywa damu mara mingi, unaona. Na itafika mahali utataka kukunywa damu kweli ya mtu. Yeah, sababu umekuwa ukilishwa pole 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 pole. Na ukilishwa hivyo, dhamira yako haiwezi kuwa karibu na Mungu. Yeah, utataka kufanya mambo ya kishetani. Ama also what we are being fed online, or what we are being fed with the movies. Nowadays kuna movies, kuna horror movies. Yeah, mingi inaonyeshana watu zombies, hawa wengine Draculas, wanauma watu, wakisha kuumwa wanauma mwingine, hivyo mnaumana. So the more you watch this kind of movies, the more itafika hiyo siku, kuna siku itakuja watu wataanza kuumana, utaona yani itakuwa ni normal kwako kwa ajili umekuwa ukilishwa pole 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 pole. So things will be like normal. You get normalized on these things. Yeah. Also online pia hata vile Bishop Rachel alikuwa akihubiri asubuhi akisema story ya online. Sikumaliza kuwatch, but hapo hivyo niliget ati vile watu wanafuata watu online, unafuata, una describe, una subscribe kwa mtu, unamfuata, unamfuata, haujui ni roho gani yako nayo. Ile roho yenyewe mtu ako nayo ndio unaikunywa, unaikunywa polepole, unaikunywa polepole, unaikunywa polepole. Na I thank so much Holy Spirit for that confirmation, kwa ajili mi nimekuwa nikisikia dhamira yangu imekuwa ikiita watu wengine. Kama kuna mmoja alikuwaga hapa Austria, ni musician la kutoka Kenya, alikuwa amehostiwa na my friend, a friend of mine. So since she was a friend, so we hosted her, na ako tu Kenya na bado ana ni, dhamira yangu ikimwangalia inaona hapana, huyu mtu kuna kitu anakunyusha watu na watu waoni, especially she goes to schools, anapatia wasichana tissue, anapatia wasichana watu vitu, all this kind of ya kupatiwa kupatiwa kupatiwa, anapatiwa watu wengi sana, na ukiangalia mienendo yake sio mzuri. So nikakaa hapo nikaona, he, acha ni unsubscribe this person kwa ajili si get maneno kenye ananilisha ni dunia. So hiyo ndio niliona kwa yenye walikuwa nasema, yenye walikuwa na discuss jana. Na so I also want to tell you tutaishije mpaka siku ya Yesu kukuja, because Jesus is coming very soon. And there's a time, long, long time, like 6 months, I just saw a vision of prepare, prepare, prepare. And I was wondering, what should I prepare? But now I understand so much and so well what I should be prepared for. And sijui kama nitasoma kitabu ya Esther. Sasa nikafungua kitabu ya Esther. Esther iko wapi? Esther, Esther, Esther. Oh, nitasoma kitabu. Kitabu ya Esther. Esther 2. It's about preparing, preparing, preparing ourselves for the Lord, because the Lord is coming soon. How should we prepare ourselves? So I want you, or I want us to see how Esther prepared kuona, kupa, ku, kuenda kwa king, which is earthly king, but she really got prepared for. And the book of Esther 2, kuanzia hapo 12. Sijui soma na Kisungu na Kikuyu. Thoma tu ũrĩa ũgũthoma, Miss Norman. Okay. Each young woman's turn came to go into the king, to the king Ahasuerus after she had completed 12 months preparation, according to the regulation for the women, for thus were the days of their preparation appointed, apportioned, 6 months with oil of myrrh, and 6 months with perfumes and preparations for the beautifying women. Thus prepared, each young woman went to the king, and she was given whatever she desired to take with her from the women's quarter to the king's palace. So, kwanza ukiona inazungumza juu ya the bride of Jesus Christ, for example. So us as bride of Jesus Christ, and tunaona hii kila kitu ina happen na everything is happening in the book of Revelation at the moment as we speak. How are we prepared as the bride of Jesus Christ? Umejipanga aje kama bride of Jesus Christ? Esther aliprepare herself kwenda kuona king wa dunia, na sisi tunajiprepare ourselves hadi kuona kwenda kuona Yesu Kristo. So tunaona ati Esther aliprepare na hii. So hapa it's I'm talking about the prepare I saw. Na hii hapa Esther kwa hii verse imeandikwa prepare how many times? The first time King after she had completed 12 months preparation. Hiyo ni preparation ya kwanza. According to the regulations for the women, for thus were the days of their preparation. Another preparation. Maybe you can underline that. Another, that's the second preparation. 6 months with oil of myrrh and 6 months with perfumes and preparations. Those are 3 preparations. Preparation, preparation, preparation. So, prepare. Prepare your wedding. Nywele ama kitu before uvalishe hiyo nguo ya harusi, lazima ukuwe umeprepare enough ndio uvalishe hiyo nguo ya harusi, ndio uende kuona bwana harusi. So I'm asking you, that's what I was asking myself. I wrote down, Grace, are you prepared? And I'm asking you too, are you guys prepared? Because Jesus is coming soon. There's nothing wrong with us here on the earth to prepare ourselves. Like, tume prepare ourselves, tuko na kazi, tuko na watoto, tuko na kila kitu, tumenunua nyumba, wengine wamekombesa. But however, everything, are you prepared? All this we've prepared, it's temporary. Are you prepared for the permanent when Jesus Christ comes? So, hiyo kitu ilinipatia huzuni mchana, nikajiuliza, Grace, are you prepared? Are you prepared? Because Esther aliprepare, for example, tukitake yeah, so aliprepare kabisa na hizo mafuta ameandika hapo, the perfumes ilikuwa 3 samples alijiprepare. Ama ni perfumes yangu inasema perfumes, ni baba mwingine inasema spices. Yeah. Alijiprepare vilivyo. But as we prepare ourselves, yet we beautify ourselves, we cream ourselves every day, but this is just flesh and blood. Are our soul and spirit prepared? Are we prepared enough? Because hii mwili hata tukiprepare aje tutaiacha hapa tu. Lakini our soul and spirit will meet Jesus Christ. So what are you preparing your soul with? Unalisha soul yako na nini? Kama unatumia mafuta, perfume, kujipaka asubuhi ukienda kazini, you're preparing yourself. But kiroho, ni ngapi umejiprepare kiroho? Ni ngapi mimi nimejiprepare? I was talking about myself, which made me very sad. Grace, are you prepared enough? If Jesus Christ comes now, what will you do? Yeah. So I would say, let's read the word of God. Let's read the word of God. That's one of the preparation we can do. Day and night, we read the word of God. Let's pray. Let's invite the Holy Spirit, because without the Holy Spirit, we won't know, we won't discern anything that is coming soon. Like hiyo kulisho vitu. Kama for example, hapa kwetu nitumie Bishop jana picha. Hapa kwa hii town naishi, kuna kisanamu, na ni sanamu ya dragon. Na hiyo sanamu Imejengewa very nicely place. Na hiyo sanamu, so dragon ni refu hivi, hapa kwa mdomo inatoa maji. Na sometimes people wanaenda au wenye wako town, ukikiwa town uko na kiu unaenda unakunywa hiyo maji. 'Cause the water is fresh. But this is the dragon inatapika hiyo maji. Yeah. So na hiyo ndio symbol ya hii town, ya hii county, the dragon. So now they can imagine kama hauna discernment spirit, kama hauna Holy Spirit ndani yako, hiyo dragon imetukunyisha spirit yake namna gani? It's very huge. Yeah, tunakunywa spirit ya dragon every day, every day, every day. Hata tuwezi kutaokoa siku ile kama hatuwezi, hatujijui anymore. Unaona? So may the God help us and may the Holy Spirit give us discernment spirit in Jesus name. Ndio tuweze kujua what is happening, especially these last days. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno Grace Roman. Amen. Na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 2. Nĩ ndona ũhoro wa kwĩharĩrĩria kwa Ethiteri agĩthiĩ kwĩ mũthamaki, nĩma nĩeharĩrĩirie na ũhotani nĩ wonekanire tondũ mũthamaki nĩ amwamũkĩrire. Ũguo na ithuĩ tũngĩharĩrĩria ũhoro wa kwĩharĩrĩria gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki ũyũ nĩ egũtwamũkĩra na Jesu witũ ndetũtiganĩria. Na nĩ wega nĩ tondũ wa revelation ĩyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio na ũtungata ũcio ngaũneana guoko-inĩ kwa Ngai na ngaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai akũrathime hamwe na ciana ciaku. God bless you. Ngai arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai, na nĩ njũĩ rĩu ĩrorete kwamba kũrengwo, no kamũira ĩrengwo rĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kamũira ĩrengwo no tũkũhe mũndũ ũngĩ ũmwe nĩgetha yarengwo tũgĩcoka tũcoke rĩu na ũndũ ũngĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ithuĩ no kũgweta tũgwetaga tu, tũkagaindwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũkagaindwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega kiugo kĩu kĩa Esther nĩ ndagĩciria na njĩra nditũ mũno, na ndona nĩma kiugo kwĩharĩrĩria nĩ kĩhũthũ, kujitayarisha tu ni jina tu ya kawaida. Ona nĩ wĩharagĩria ũkiuma ũthiĩ wĩra, nĩ wĩharĩria ta rĩu andũ arĩa marainũka gũka Kenya nĩ mareharĩria mũno, na no moigaga tũbeca tondũ ũkĩkũra kuma bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũke gũkũ ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ no tũrigwo mũno nĩkĩ ũrathiĩte gwetha. Ona no tũkũrie mĩaka ĩyo yothe waikara, ona nĩ ũkaga ũkahe mũndũ 50 agakũria kana icio nocio mbeca iria wamũhe na ũraikaraga gwa thũngũ. Ũguo rĩ maũndũ macio nĩ kwĩharĩrĩria kũu nĩ kũndũ nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno. No ithuĩ tũrerwo twĩharĩrĩrie na maũndũ marĩa permanent ma kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũrutani mwega na Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Peter Kimani nĩ ndakuona, ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie ũndũ. Karibu sana Peter. Na twakena nĩ gũkuona na ndũraiguĩka, unmute. Ona rĩu ndũrĩ ũraiguĩka, niĩ ndirakũigua. Na ndũraiguĩka Peter ona rĩu. Bado ako mute. Yeah, ako mute. Uko muted. Ĩraiguĩka rĩu? Aca. Ironeka uri muted. Uko muted. Unmute. Bwana asifiwe. Nĩ njega rĩu. Yes, Mwathani arogocwo. Mrajigwa? Ĩ nĩtũrakũigua rĩu. Okay, nimeokoka na ninampenda Bwana. Amen. Ya, na ninazidi kumwamini Mwokozi Yesu katika maishani mwangu. Na hope mnanisikia. Tũrakũnyita wega mũno rĩu. Okay. Mimi nataka kusema ya kwamba kule nimeshika ile neno la Revelation 13. Bwana asifiwe. Amen. Ya, kuanzia mstari wake wa 11, 13, Revelation 13 verse 11 nikisoma. Halo, Bwana asifiwe. Amen. Tũrakũigua mũno Peter. Thome uigue. Biblia inasema ya kwamba kisha, Revelation 13 verse 11, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Mimi mahali ambapo nimeshika mahali pale ya kwamba huyu mnyama alikuwa na pembe mbili, hizi pembe mbili na mfano wake alikuwa mfano wa mwanakondoo. Biblia kama vile imesema kama vile tulipoanza mwanzo wa Revelation ilitufafanulia ikatuonyesha ya kwamba pembe zinamaanisha ya kwamba ni ufalme. Kwa hivyo huyu mnyama akiwa na pembe mbili ni kumaanisha ya kwamba ako na ufalme mwili, na huu mfano wa mwanakondoo ni kumaanisha ya kwamba ni mnyama ambaye mwanakondoo anafananishwa na mtu ambaye yuko katika kanisa ama mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo ni mnyama ambaye amejifananisha kana kwamba ni mwanakondoo lakini si mwanakondoo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu mnyama ni mtu ambaye ako katika kanisani ama ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajifanya kana kwamba ni mtumishi wa Mungu lakini si mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ako katika kanisani akijifanya kana kwamba yeye ni mtu wa Mungu lakini si mtu wa Mungu. Kwa maana mwanakondoo yani iko ikwanana na mundu muthingu ni ta kindu ta mundu muthingu. Kwa hiyo mundu arekwo ni mundu muthingu no ti mundu muthingu, ni mundu ni muthamaki handu fulani kana ni mundu mutongoria handu kanitha-inĩ agetwo kana kwamba yeye ni mundu muhonoku no ti mundu muhonoku, si mtu ameokoka lakini kujificha amejificha mahali pale. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba mnyama alikuwa na mfano wa mwanakondoo na alikuwa na pembe mbili. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ni mtu ambaye pia ni mfalme mahali. Kwa hivyo ni kama akona ntaye na uthamaki mitameri, uthamaki kanitha-inĩ na uthamaki wathi. Nikitia hiyo maneno nguvu, tukisoma ile verse ambayo Bishop alitufundisha katika Second Thessalonian verse ni chapter 2 verse kuanzia verse 3 mpaka 4, inasema ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajinue na Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hai, nikijaribu kufanua hii neno ni kumaanisha ya kwamba huu mtu ambaye tunaambia kwamba anaongelewa mahali pale katika Revelation, ama ni kumaanisha ya kwamba ni mtu ambaye atakuja aingie katika kanisani na ifike mahali aanze kujionyeshana kana kwamba yeye ni mtu ambaye ama ni Mungu, mpaka ifike mahali watu waanze kumwabudu. Ndio maana mahali hapa Paul anasema ya kwamba huyu mtu itafika mahali aingie mpaka kanisani na mpaka aketi mahali na kufia ifike mahali kama kana kwamba anaabudiwa na kuketi mahali pale na kujifanya kana kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, lakini si Mwenyezi Mungu, ni mtu tu amekaa mahali pale akijifanya kuwa yeye ni Mungu. Kwa hivyo huyu mnyama ambaye pia ni binadamu ni mtu yuko mahali ambaye atafunuliwa wakati wake ikifika, ama labda pia sasa anatawala na ameketi mahali akijifanya kwamba yeye ni Mungu lakini binadamu, akupatia kanisani na watu wanamwabudu wakifikiria kwamba ni Mungu lakini si Mungu, lakini ndiye huyu mnyama ambaye ndiye beast ambaye tumefunuliwa katika kitabu cha Revelation mahali pale mstari wake wa 11 13 verse 11 ya kwamba ana mfano mbili, amejifanya kana kwamba yeye ni mwana kondoo na pia kuna pembe mbili. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba mahali pale nikifunuliwa roho wa Mungu ni kana kwamba ni mtu ambaye amekaa katika kanisani akijifanya, akidanganya watu, akionyesha kwamba hii ndio njia ya kweli lakini si njia ya kweli, akiwadanganya kupitia katika mambo ya kanisa lakini kumbe anawapeleka watu jehanamu. Nambarikiwe sana. Amen, amen. Nĩ wega mũno Peter Kimani, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na nĩguo kĩhana. Nĩ ma rũgamagĩrĩra ũthamaki na no igua nĩ kwĩhanania rehanania. Maũndũ maya nĩ twarĩtie mũno na magatũteithia mũno, na mũndũ ũretua nĩ kĩndũ ũgwati, mũndũ ũrehana, mũndũ ũretua we ndangĩtuĩka we. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũhithe mũno na akũririkane Peter Kimani na agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai akorwo arĩ hamwe nawe. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na no atũtwara ibuku-inĩ rĩa Thessalonians. Ngai akũrathime. Na nĩ wega maũndũ marĩa tũrathoma tũgathiĩ tũnyitĩte, magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ na magakorwo marĩ ũtaũku mũnene mũno kũrĩ ithuĩ. Ũguo ũhoro wa gwĩtua, roho wa gwĩtua, tũtikae kũuma thutha. Njĩra hũthũ ya maũndũ macio, roho ũcio nĩ wambĩrĩirie gũthamaka. Rĩu nĩ gwetha ũretha nũ ũgũikarĩra gĩtĩ gĩa nũ ũgũtawara thĩinĩ wa makanitha. Tũcoke ningĩ tũingĩre, ndamwĩrire mothamaki, ndamũtarĩirie na ngĩmwĩra he hĩndĩ ĩgũkinya mothamaki namo maikare thĩ mamenye nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũgũkorwo na hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ thĩ nĩ ĩgũkorwo ĩ under one cover na ũthamaki nĩ ũmwe, gĩkanitha na gĩthĩ. Ũguo athamaki marabatarania erĩ, ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra mwena wa kĩroho agĩtua nĩ wa kĩroho, na ũrĩa ũgũgĩathana thĩ. Na ũndũ ũcio nĩ mũrĩkĩrĩru. Ũrathi ũrĩa ũrathĩtwo nĩ Bibilia ĩno gũtirĩ ũtahingĩte. Nĩ gweterera twetereire maũndũ manyinyi na megũthiĩ ta kũbucia kwa ritho. Kwĩ maũndũ megũteng'era mũno, kwĩ maũndũ mekũhiũha mũno. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Wow. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, nĩ ndagũkaribisha thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa 8 na gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Friday. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Ngomongo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mũgakinya tene mwĩroreri wa Theophilus TV, tondũ igongona rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuma maũndũ mega, tũkagĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band, tũthathaiye Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ, twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tũkagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band, matũtongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai, tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai, tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ, na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Ũinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie. Maki wa kanitha ũgũkorwo ũgĩtua nĩ wa Ngai mũnene no ti wa Ngai mũnene to ũgũkorwo ũhananĩtio na ũthamaki wa gatũrũme wĩna hĩa igĩrĩ. Maũndũ macio nĩ mahithe mũno na nĩmo ndĩrenda tũthiĩ tũguũrĩtie kahora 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 nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona one, mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue, na nĩ hegũkinya handũ na mũtigetigĩre nĩ tũgũtanja andũ acio na marĩtwa onakorwo ti arĩa me gĩtĩ-inĩ thaa ici megũkorwo magĩthamaka. Nĩ kũrĩ mahĩtũkĩire ho na kũrĩ mahĩtũkĩire ho na magathenga, kũrĩ makuĩrĩire gĩtĩ-inĩ o kĩu, no no rĩtwa rĩu norĩo, ũthamaki ũcio noguo na noguo ũgũkorwo ũhetwo hinya. Na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mũico nĩ wega kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha wona mũndũ ũkamweherera na ũgathiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkũrathime Peter Kimani na akũhotithie. Ndiramenya nĩ thimũ yawe ĩrarĩra. Hallelujah. No ũcio ũngĩ ũkuoete guoko na tuma ingĩ. Susan na simu. Susan. Susan. Nĩ mũndĩritũ. Coke he Wangũi. Ni mũndĩritũ karibu. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ mwega nĩ honokete na ngamenyererwo nĩ Ngai. Bishop, ndĩreciragia ũhoro wa mũhianano ũyũ ũraheo mĩhũmũ. Ira nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mĩhũmũ nĩkĩ. Mĩhũmũ nĩyo ĩtũmaga tũtũre muoyo tondũ tũgĩthoma thĩinĩ wa Genesis nĩ twaiguire atĩ Jehova nĩwe wokaga gũtũrokeria mĩhũmũ ya maniũrũ make. Rĩu nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũhianano ũyũ thĩinĩ wa verse 15. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie na ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũmĩinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Nĩ ndĩreciragia mũhianano ũyũ ũkũheo mĩhũmũ nĩgetha andũ mamũinamĩrĩre. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa mĩhũmũ ĩno tũrarĩria ũhoro wayo nĩ ũndũ ngarora the world today ĩrathiĩ into digital. Andũ nĩ maraingĩra ũdigitali tondũ o ũrĩa tũrathiĩ noguo ũgĩ wa mũndũ ũraingĩha. Na ngona atĩ kũrĩ ta rĩu kũrĩ mabũrũri marĩ cashless, kũrĩ mabũrũri matahũthagĩra mbeca mathiaga digital. Rĩu ngacoka ngona atĩrĩrĩ, mĩhũmũ ĩno tũrerwo ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ? Ngona mĩhũmũ ĩrĩa tũrerwo nĩ indo iria citũ citũmaga tũtũre, okorwo nĩ ta wĩra waku, mĩhũmũ, wĩra waku nĩguo mĩhũmũ yaku ya mũthenya ĩrĩa ĩtũmaga wĩke maũndũ maku mathiĩ na mbere. Rĩu ndĩreciragia ũrĩa ũtwĩraga mũrega Kristo already nĩarĩkĩtie wĩra wake. Wĩra wake nĩ kũriricia andũ o kahora, akenda kũgeria haha akona kana nĩ gũkwagĩra. Ta rĩu ũngĩtuĩria right now, kila mtu ako online, businesses ciao ciothe mũndũ advertise business ciake online. Ta rĩu ta gũkũ andũ aingĩ mahũthagĩra online, wenda irio online, wenda nguo online. Ngona nĩ gacĩra twerekeirio, mũrega Kristo arenda kũgeria kana no karute wĩra, of which many countries ici cithiĩte na mbere nĩ kararuta wĩra. Ngona atĩ nĩ mũhianano harĩ niĩ ũrĩa ndĩrona, ngona there is another app ĩgũka ĩheo hinya, ĩkĩrwo mĩhũmũ, nĩgetha andũ othe gũtuĩke atĩ nĩ makũingĩria business ciao harĩa, mawĩra ma, nĩgetha namba ĩno ya mũndũ rĩ ĩtuĩke nĩ ĩkũruta wĩra. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa 16 ĩrauga na nĩ ĩtũmaga andũ othe, na anini na arĩa anene na arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi na ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo. Kũu gwĩkĩrwo guoko nĩ tondũ ithuothe tũgũtuĩka digital, nginya ciana citũ, nginya kĩ. Na rĩu twarie ma, ũmũthĩ ũyũ ingĩandĩkwo nĩ mũndũ ndatuĩke ndarĩndia arĩndĩhaga kĩndigitari, na niĩ tondũ nĩ ndegete kũingĩra thĩinĩ wa, ta rĩu reke ngũcokie na thutha, Bishop, hĩndĩ ya corona in this country nĩ kwarĩ app yokĩte atĩ ndũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ wathecwo cindano ũtonanĩtie app ĩyo, nĩgetha ĩgũ screen, nĩgetha ũhote kũingĩra. Tondũ niĩ hakwa ndiathiaga kũndũ tondũ ndiarĩ na app ĩyo. Rĩu ngona atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgũka kĩheo hinya, gĩkĩrwo mĩhũmũ ĩno, nĩgetha andũ othe, nĩgetha tũcoke harĩa thĩinĩ wa Revelations ĩrĩa yatwĩrire nĩ mbarathi theũku, na arĩa miumĩte nĩ arĩa mamumĩte thutha nĩ gĩkuũ, nĩgetha andũ aya makũrega gwĩkĩrwo rĩ moragwo aingĩ. The more ũrarega gwĩka atĩ ta rĩu twarie ta rĩu George Kĩarie tuĩke nĩ anyandĩkĩte, na George Kĩaria nĩ nĩoya app ĩno nake, na niĩ ndirĩ. George Kĩarie nĩ akũnjĩra no nginya ngorwo ndĩna app ĩno nĩgetha ndĩhe, na niĩ njege. Ithe gĩkuũ gĩtikuoneka hau. Niĩ ũrĩa ndĩrauga, ngona mũrega Kristo nĩeharĩirie na rĩki nene, na ũrĩa ũtwĩraga Bishop, namba ĩno ya mũndũ ti mũndũ ũkaringĩrĩ, nĩ mũndũ ũgetwara kwĩĩkĩrithia, of which is true, tondũ warora rĩu business ciaku ũciĩkĩrĩte thĩinĩ wa digitali, nyũmba ciaku ciothe cirĩhagwo thĩinĩ wa mitandao, ũgatwara mbeca ciaku, rĩu nĩ ũgũ compromise wĩkĩrwo rũri rũrũ nĩgetha ũhote kũgitĩra indo ciaku. Niĩ ũguo nĩguo ndaũkĩtwo, ngona atĩ o ũrĩa ũrĩ ũgĩ wa mũndũ ũraingĩha, noguo tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie namba ĩno, na andũ aingĩ nĩ magũ compromise na Ngai wa muoyo. Nĩkĩo ũrona haha ĩrauga ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ĩyo ya nyamũ ĩyo hau 18, na naho haha nĩ ha ũgĩ, ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ĩyo ya mũndũ, amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 603. Haha twaga ũgĩ, tondũ ĩ mbarathi theũku ĩgũka ĩrĩ theũku yoneke nĩ tondũ nĩ ndĩrona mbeca ciakwa citirĩagwo rĩ, reke nyingĩre harĩa ũguo kĩndigitari. Waingĩra hau rĩ, nĩ ũkĩethema namba ĩno? Aca, gũtirĩ mũndũ ũgethema, tondũ maũndũ mothe marathiĩ mahũthĩtio. Ngai wa muoyo amũrathime na ũgĩe na ũtukũ mwega. Amen, amen, amen. Nĩ mũndĩritũ, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, ona nĩ tondũ wa ũguũrio wa mĩhũmũ. Ũguo nĩguo kũrĩ na hau ĩyo level ĩrĩa tũkinyĩte nĩyo ngwendaga tũkinye, na nĩyo ndĩrenda andũ othe makinye, nĩgetha rĩrĩ ũkorwo nĩ ũrataũkwo na nĩ ũramenya mbarathi theũku nĩ kuga atĩa. Tondũ nĩ kĩndũ gĩgũka gĩtheũkĩre mũndũ o wothe, gĩtonga, mũthĩni, ngombo. Gĩtonga gĩgĩkũrĩha wĩ mũthĩni kana wĩ ngombo yakĩo, kĩrakũrĩha na app ĩyo. Na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ maingĩ mũno nĩ tũtaũkĩtwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo mbarathi theũku ĩrĩ o wĩra-inĩ, na mũtikoige ũndũ ũcio ndwambĩrĩirie, nĩ wambĩrĩirie. Ũhoro wa corona ndamwĩrĩte mbere nĩ test ya kũrorwo kana no twathĩke. Na nĩ twakorirwo no twathĩke, tondũ andũ nĩ mathiritanirwo mũno, wakorwo ndũrĩ mũthece ndũgũkorwo wĩra. Na tũkĩgĩa na ihoya iritũ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gĩkuũ nĩkĩo kĩarekereirio, gĩkuũ nĩkĩo kĩarekereirio gĩa kũnina andũ a Ngai. Na tũkĩthaitha Ngai na ngĩra Ngai, andũ aya maandĩko moigĩte ona mangĩkanyua thumu ndũkamehia, ona mangĩkanyita tũng'aurũ tũtikamarĩa. Rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũcoka umĩre wa app ĩno ĩkumĩra, ndĩgũka o ũguo, ĩgũka na mũrimũ mũritũ mũno, na ĩgũka na ruo rũritũ mũno, nĩgetha andũ othe meneane harĩ app ĩyo, nĩgetha andũ othe meneane harĩ mbarathi ĩno theũku. Na ĩno ĩgũkorwo ĩkĩendio live live nginya makanitha-inĩ, ĩgũkorwo mũkĩrehwo kompiuta-inĩ nginya makanitha-inĩ, mawabici-inĩ, barabara-inĩ, ĩkũhingũrĩrwo tũ app thĩinĩ wa ma wa street barabara. Ũkĩingĩra bengi ũgakoraga mũndũ hau, no nginya wambe wĩtĩkĩre ABCD na mbeca nĩ ciaku. Ũguo ng'aragu irorete kwambĩrĩria, nĩguo ndamwĩrire. Na ihinda rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtaũkwo nĩ kũguũrĩrio na Danieli ũrĩa ĩroiga, nĩgetha tũikare twĩharĩirie. Ũguo nĩ Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na Ngai agwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ waria. Ũhoro wa mĩhũmũ ĩno, ũririkane nĩ rĩera rĩrĩ, nĩ intaneti ĩno, na rĩera rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtararĩhũthĩra. Thimũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nayo, gĩtonga, mũthĩni na ngombo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu na inyuĩ mũgĩtũma tithe yanyu kaĩ mũtũmaga nakĩ? Mũtũmaga na na thimũ ĩno. Rĩrĩa mũkũgirio rĩ, tondũ nĩ mũkũgirio, hĩndĩ ya kũgirio nĩ ĩgũkinya ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩtĩkĩre rĩ, na tũtigage kuga cindwe, nĩguo ndamwĩrire rĩ, nĩgetha ũrathi ũyũ ũhinge na ũkinyanĩre rĩ, mũreciria kanitha wa Ngai ũkũranwo nakĩ? Nĩ gũkorwo ngũkorwo njĩrwo rĩu nĩ njũĩ wĩ mũhatĩrĩrĩku mũno bishop na wĩ mũharu, ona nĩ wambĩtie kũhunyũka haha. Ĩka ABCD, nyendie kanitha wa Ngai. Atungatĩri nĩo megũkorwo marĩ a mbere kwendia kanitha wa Ngai, atungatĩri nĩo megũkorwo marĩ a mbere gwĩtĩkĩra, nĩ tondũ wa kũmenyera sadaka ĩno mũtũmaga, nĩ tondũ wa kũmenyera gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na kũu nĩkuo kũrĩa targeted. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩramwĩra tũtikanyite indo iria twĩ nacio, kaba ithire, kaba kĩndũ gĩothe gĩkũre, no ndũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩmo Ngai akũrathime na agũtoranĩrie. Wangũi nĩ ndona nĩ woire guoko mũno, wĩ karibu sana, no mũndũ ũngĩ oe guoko nĩgetha harĩa tũkũrĩkĩria yarengeka haha no kumĩra tũkumĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ Wangũi na niĩ nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya nĩgetha mahinda macio magĩkinya tũkorwo Ngai nĩ atwĩkĩrĩte hinya. Nĩ mahinda marĩa tũrajadilianaga na gĩkundi fulani tũkoragwo nakĩo, tukijadiliana, coincidentally ona ndakamire up na this revelation through the Holy Spirit, ũmwe witũ nĩwe wakamire up nayo, and we were discussing about it, na tũracoka tũrakinya handũ tũrakorwo tũkidiscuss mũno on Revelation 13 16 and 17, na tũrona atĩ gũgĩkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambagwo mũtharaba-inĩ, Peter nĩ amũkanire. At some point Peter nĩ amũkanire, no nĩgetha amũkane rĩ, amũkanire nĩ tondũ Peter ndoĩ ũndũ ũngĩ, oĩ ũhoro wa Jesu, oĩ tu gũtwarana na Jesu. No Jesu rĩrĩa athire rĩ, augire atĩrĩrĩ, I will leave you, I'll send you a helper. Na tũkona atĩ after the Holy Spirit came, niho hakinyire a Peter maikũrũkĩrwo nĩ roho kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ nĩ mahunjirie maragia na thiomi ciothe and until people said they were drunk nĩ tondũ wa kũihũrĩrĩrwo nĩ roho mũtheru. Na nĩho hakinyire when the disciples were preaching the same Peter o ũrĩa wakanĩte Jesu agĩthiĩ kwambwo nĩ tondũ wa gũkorwo na roho mũtheru, agĩkinya handũ akiuga niĩ ndirarega kwambwo no mũtigeke atĩa, mũtikanyambe ta mũngũri, mũtikanyambe ta my lord, don't crucify me like my lord. Nĩguo harĩa bishop atũthomagĩra mũnyambe nyinamanĩte nĩ tondũ kĩ arĩ na roho mũtheru. Rĩu tũraroraga namba ĩno 666 tukarora the Holy Spirit is like the number, is the number, tukiuge ni the number of God. Ngai nĩ ararora roho ũcio mũtheru thĩinĩ witũ nĩ tondũ that is, he is the one who is going to help us, he is the one who is going to enable us to withstand maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu twĩ rĩrĩa twĩ Kenya, niĩ reke njuge coming to Turkey has taught me so much. Na ndũraga njĩraga bishop niĩ gũka gwakwa Turkey ona ndiokire tu ũrĩa ndokire no Ngai agĩkorwo it's a place aniset nĩgetha ndĩmũmathie ũthiũ wake, because I was in Kenya. Kenya tũrigicĩirio nĩ makanitha. I went to Tanzania. Tanzania twarigicĩirio nĩ makanitha, so hatiarĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩna in a desert. Those people who are away kũrĩa kũndũ gũtarĩ na makanitha kana gũtarĩ na makanitha Holy Spirit filled nĩ magwĩtĩkania na niĩ, when you are alone in that desert you tend to seek God more on your own, ukenda kũiguaga yani ũmathie ũthiũ wa Ngai. Na niĩ nĩ ndatũraga, I was always on YouTube ngĩetha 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 ngĩetha, and at some point rĩrĩa ndacemanirie na Reverend Rachel nĩ ndakinyire handũ ngĩigua wow, I have connected so well. Na since then nĩ ndatuire Archbishop Githire kwamba niwe ũgũkorwo arĩ spiritual my father wakwa. Na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hau nĩho hakinyire rĩu ngĩenda nginya gwĩthomagĩra kĩrĩkanĩro, ngĩenda nginya gũ-seek roho wa Ngai. Na hau nĩho tũkwendwo, ndamũthaitha mũno tũhoe Ngai tu atũkinyie harĩa tũiyũrwo nĩ roho mũtheru, that even when you want to do something ririkana atĩ roho mũtheru wa Ngai e thĩinĩ waku, na ũcio nĩwe Ngai arĩroraga nĩgetha tũtikanakinye rĩrĩ harĩa ha Mathayo ithathatũ 7, Matthew 7, harĩa tũkauga on the last day many will say, Lord, Lord, I testified through your name, I prophesied in your name, I healed in your name, I did everything in your name. Nake Ngai atũrore ũguo auge nĩ mwekire macio mothe, but I don't know you. Why will he say this? Because nĩ ararora akona tutire na namba yake, which is his number, the Holy Spirit. We don't have his stamp. Stamp ya Ngai nĩ Holy Spirit. Nĩkĩi tũikare tu twendete roho ũyũ wa Ngai. Nĩ ngenaga mũno nĩ Archbishop tondũ I mean he has never done anything or said anything to us ataugĩte gũtongorio nĩ roho mũtheru. Niĩ rekai ndĩmwĩre ndĩ Tanzania, reke nyumbũre, there was a time ndarĩ mũhee na niĩ ndendete sick off mũno. Niĩ I personally took a maternity leave. I went to such an extent ngiuga ndĩna ihu and I faked a pregnancy, ngĩheo leave ya mĩeri 3 na mana mandiarĩrĩ. No rĩrĩa ndokire gũkũ ũndũ ũcio wa gũthomithio ũhoro wa roho mũtheru, it made me weep. Niĩ nginya mbeca iria ndaigĩirwo cia icia twarengagwo cia nĩ ta NHIF ya ndirarikana ĩtagwo atĩa ya Tanzania, I didn't even go to claim that money tondũ no nderire Ngai niĩ ma ndigũthiĩ gũci-claim, nĩkĩ ihane tarĩ cio mũcara ũrĩa, tondũ ndarĩhirwo mĩeri 3 I was paid full salary, no kaĩ ndarĩ nyũmba ĩ ndiarĩ ihu ĩ. Niĩ ona one of my friends akĩnjũria na niĩ wĩna ũrarĩ mũritũ. Niĩ rĩu I mean I was I don't know, I don't know what led me to that, but I was so desperate to take a rest ndabĩkire nda, but through gũthomithio ũhoro wa Holy Spirit I really repented and na ngaigua tu every time rĩu kuma ndoka rĩu kuma ndamenya na roho mũtheru makĩria, every time I want to say something or ndakĩra ũguo ngau ai no mũthĩ kwĩna snow ma niĩ ndiraigua ta ngũthiĩ wĩra, nĩ kwenda njuge nĩ roho mũtheru akanjĩra we ririkana ũrĩa wĩtanĩtie nake. I mean, he is also going to help us even those the coming days. Rekei tũhoe roho mũtheru atũhe hinya, nĩ tondũ without him Brothers and sisters, we are not going to make it. But atũnyita guoko twĩmwĩra twatũiyũrĩrĩre. I am telling you today, niĩ ngĩũka gũkũ nĩ ndetigagĩra ĩ ndorio ndĩ Christian kana ndĩ Muslim, ndiugaga atĩa. Ngĩoya gaka ga residential permit, I was asked that question. Rĩu ndarigagwo nguga ndĩ mũithĩramu ĩ kana ndĩ mũkristo, ndauga ndĩ mũkristo makũnjĩka atĩa, ĩ ndauga ndĩ mũithĩramu rĩ gũgũthiĩ atĩa. Ngĩcoka ngĩyũria rĩu rĩ nĩ ndakiuga ndĩ mũithĩramu, and then what next? Rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndiamenyete Theophilus by then. Ndiaugire ndĩ mũithĩramu na ndiaugire ndĩ mũkristo, ndaugire I'm not a Muslim but I'm studying the Quran. No rĩu rĩrĩa ũracokire gũka, I don't know, somebody muthenya ũngĩ haha oranganĩira atĩ ũrĩa mathiaga door to door makĩũragia wĩra mũndũ ũrio. No rĩu I stood firm. I always tell them, even at my place of work, they know Wangui is a Christian. Na I thank God for the Holy Spirit. Rekei tũmathie Roho Mũtheru, rekei tũmwende, atũiyũrĩrĩre, tũitĩkage we. He's going to strengthen us, just like he did for Peter. He's going to strengthen us, just like he's doing for our Archbishop. He's going to do it for us in the name of Jesus Christ, because he's faithful. Na niwe help ũrĩa twatigĩirwo. Ngai amwĩke wega, tũtũrie wendo ũcio in Jesus name. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Wangũi na agwĩke wega. Amen. Ona ndikĩrĩ ndakĩigua maheni marũrũ ũguo George kĩarie. Mamũtumia kũgeneria. Ũcio nĩ marũra. Na nĩ ũĩ nĩkĩ andũ mahonokagio. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Tondũ ndirĩ ndeciria no mũhenanie mwĩna ndatumia. Na ũrenda o kũhurũka, ũrenda o gũikara thĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũcio nĩ ũkũnyona kando Wangũi tondũ ũcio nĩ iboko. Tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno ndathoma. Ũguo rĩ, mũndũ na no ahenanie nĩ mũkuũ. Kũhenania mũndũ nĩ mũrwaru rĩ, andũ manahenania. Andũ manahenania aciari ao nĩ makua na mawĩra-inĩ nĩgetha mahotherwo. Ona andũ arĩa marĩ bũrũri wa rũraya manahenio. Na no ndirĩ ndaigua mũtumia ũhenanĩtie na nda. Ũcio nĩwe wa mbere. Niĩ hakwa ndiiguĩte, to ũkorwo hihi onawe nĩ ũtaroimbũrĩte, na nĩ ũgũgĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkiumbũra hana, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngũiya Ngai akũrathime. Na nĩ tũgũthiĩ kũraihu, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio. Na nĩ wega rĩrĩ, onawe ũga confess ũndũ ũrĩa waneka mũritũ, nĩgetha tũthiaga tũkĩhonaga, tũgĩtheragio, tũkĩamũragwo mũthenya na ndagĩka na ithaa. Na Ngai ndakanetĩkĩre gũthama thĩinĩ witũ, na Ngai ndakanarore wonje witũ na wathe witũ. Mwathani arogocwo. Ta rĩu he mũtumia ũngĩ ũra confess ira na arangenia mũno. Aranjĩra we nĩ arĩ mũthuri wake ũrĩa mũhikĩtie, ũrĩa mekĩtie ũhiki nake, na nĩ harĩ ũrĩa ũrĩhaga nyũmba, na nĩ harĩ ũrĩa ũthomithagia ciana, na nĩ harĩ mũthuri ũrĩa wa gũthiĩ out nake e athuri ana. Na ndĩramũria ũmamanĩnjaga atĩa athuri a ciana. Aranjĩra mũtumia nĩ mũũgĩ mũno haha. Bishop nĩ ũkwenda ũmenye mũtumia nĩ mũũgĩ mũno haha. Na athuri, ciugo iria aranjĩrire, athuri nĩ manyitagwo raithi, no atumia matikĩnyitĩkaga. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndĩramaka na aranyonagia mbica ciao. No rĩu tondũ oka kũhonoka, na oka kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, ndũngĩmũhingĩrĩria. Na athuri a ciana gũtirĩ ũyũ ũrĩa ũngĩ, nowe nĩwe ũmoĩ. Na moĩ akoragwo e busy, ndonekaga na atindaga nyũmba toro. Ũguo ndarĩ wĩra arutaga, ndarĩ ũndũ ekaga, na akoragwo na mĩcemanio. Rĩrĩa na mũthuri ũyũ eragwo ndĩ na mũcemanio, kaũndũ abangĩte wega mũno ka ndaimono. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai atũkũre. Maũndũ ta macio nĩ tũrenda kũmaigua mũno, nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo. Tũrarĩ nake njatha-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũramakirie tondũ nĩ njiguaga athuri a atumia erĩ kana atatũ. No ndindaigua, na aranjĩrire aikarĩte nao for about 5 years. Na mũthuri we ũrĩa ũmũgũrĩte ũrĩa wamwĩkĩrire gĩcũhĩ ndamoĩ. No nĩoĩ mũthuri wake nĩ arĩ mũtumia wake nĩ arĩ arata, nĩ arĩ andũ, na nĩ kũrĩ ũmwe wa attemptĩte gũcera, na agĩcera akĩmwĩra nĩ classmate twathoma nake tũtũnganire haha bara, maheni mahana ma. No rĩu rĩ, ihinda rĩa gũkũrwo rĩakinya, ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũragwo waganu-inĩ ũcio, tũkũragwo mehia-inĩ macio. Rĩu ningĩ ũmũthĩ ndainũka na ũndũ ũngĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wahenanĩtie na nda. Bwana asifiwe sana. No nĩ akũrirwo, nĩ ahonokire. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno na nĩ ũndũ very encouraging. Nĩ ũndũ kana onawe ndũnakena nĩ ũndũ ũcio George Kĩarie? Ithuĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa kũgocera Ngai mũno na ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambara. Mwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani. Nĩ ndakena nĩ gũkorerera haha tũtanarĩkia na Wangũi, Ngai akũrathime nĩ kũgayana ũira, tũkamenya tũtiumĩte kũndũ kwega, nĩ Ngai ũrutĩte wĩra. Tũngĩgayana mawĩra maitũ, ngwĩciria ona andũ no kũra mangĩũra. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngwenda gũkũgweta hanini harĩa tũraragia ũhoro ũcio wa mũraini ũcio wa verse 15, harĩa ũhoro ũcio wa mĩhũmũ ũcio nĩmwe gũcokerete, na ngĩciria hau haraini-inĩ ĩyo nĩ ndĩrona ũhoro wa mĩhũmũ ĩyo nĩ kĩndũ kĩronania mĩhũmũ nĩ kĩndũ kĩheaga kĩndũ gĩtarĩ muoyo kana gĩtarĩ na ũhoti gĩkahota kwarahũka. So ngĩona symbolism ĩyo ya mĩhũmũ, ngona nĩ empowerment ĩgũkorwo ho ya gũtũma kĩndũ gĩtararĩ na hinya kĩgĩe na hinya, kĩongerereke hinya mũno, nĩgetha kĩhote gũtuĩka gĩa gũkinyĩrithia ũrĩa kĩathĩrĩirio. Na ngona hena intimidation, hena kĩũmbe gĩkĩ kana nyamũ ĩno nĩ ĩgũkorwo na ũndũ wa kũmakania, wa kũguoyohia, nĩ empowerĩtwo, nĩ ĩhetwo hinya, ĩkaheo hinya makĩria. Koguo ĩkĩaria gwererwo nĩ ĩgacoka kwaria, na ũrĩa ũgakararia ndakahota gwĩtiria no kũragwo. Nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmakia andũ na ũgũkorwo ũkĩguoyohia andũ. Na kũinamĩrĩra gũkũ, ngĩciria ũhoro wakuo nĩ gũgũkorwo na maũndũ physical. Ngona rĩrĩa gũgakinya ihinda rĩu rĩakinya, nĩgetha harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tuone ũhoro nginya wa antichrist agĩũka, ũguo Bishop arauga, rĩrĩa gũkamũrwo mũrũgamĩrĩri wa mwena ũyũ na wa mwena ũyũ, there will be physical kũinamĩrĩra kĩũmbe kĩu, mũndũ ũcio kana whatever form ĩgakorwo nayo, nĩ ĩgakorwo na hinya mũno. Andũ nĩ makainamĩrĩra, nĩ magathwo mainamĩrĩre, physically bowing down to a creature. Ũgakorwo wakararia ũndũ ũcio nĩ ũkũragwo. Na ona nĩ ndonire, nĩ njĩrĩgĩte kuona hĩndĩ gũtarĩ hĩndĩ kwarĩ na mũnene ũmwe wa kanitha nĩ okĩte, na ũnene ũrĩa ndonire kana kumũrũrũka kũrĩa ndonire kwa andũ na actual ona no wĩtire kũinamĩrĩra, it was short of gũthathaiya kwa mũndũ. Na niĩ ndarĩ ũmwe wao. Niĩ nĩ ngumbũra hau ũguo, niĩ kwanja ndarokĩte tene mũno, anga ndokĩrĩte thaa 9. Hĩndĩ ĩyo nĩ gatene hanini itanauma. Twokĩrĩte thaa 9, twarĩ andũ aingĩ mũno mũno, na makiri ma andũ arĩa twarũrũnganĩte, kwarĩ andũ aingĩ mũno mũno, but just the magnitude ya ũrĩa wonire atĩ kĩharo andũ magakorwo mahanĩte kũhũgũya just because ya kuona mũndũ ũmwe. Na ona ta rĩrĩa gwakinyire, tondũ harĩa ndarĩ nĩ akinyire akĩhĩtũkĩra hau ndarĩ position, andũ mageragia gũ position nĩgetha ũkorwo wĩ handũ ũgũkuhĩrĩria. Rĩu rĩrĩa nda ahĩtũkire hakuhĩ naniĩ, ngĩona rĩu niĩ rĩu ona nĩ ta ndakinya rĩu, I felt rĩu ũkona andũ nginya nĩ mararĩra makiugagĩrĩria. Na ũndũ ũcio nĩ njokete kũwĩciria, ngona ĩrĩ sample ya adoration kana kũinamĩrĩra na gũthathaiya kũrĩa andũ mangĩthathaiya mũndũ manyuithĩtio roho wa ũndũ, makahana nĩ mekĩra tarĩ Ngai wa kĩũmbe kĩu. So ngĩciria nginya ũhoro ũcio wa kũinamĩrĩra physically, andũ nĩ megũkorwo makĩinamĩrĩrithio, na marega magakorwo makĩrorio nginya ũhoro wa kũragwo. But kũinamĩrĩra gũkũ kana maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo ho, gũkararia gũkũ, ngĩciria to gũkararia kũrĩa tũgakararia gwa kũinamĩrĩra physically. Gũkararia nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ndĩreciragia warega ũrĩa werwo warie, kũu no gũkararia gũgabatarania. Kwerwo ndũkagwete rĩtwa rĩa Jesu, ũkauga we nĩ ũkũgweta Jesu Kristo rĩ, kũu no gũkararia gũgatũma mũndũ acũngĩrĩrie kũragwo. Bible cingĩtuĩka ndũkwĩrwo, ndũkwenda kuonekana na Bible, ibuku rĩmwe rĩrehwo rĩa kũnyitithania. Gũthomagwo gĩthomo kĩmwe ũkararie uge nĩ Bible, kũu no gũkararia kũngĩ gũgũtũma mũndũ erekerio kũragwo. Maũndũ matiganĩte macukuru-inĩ, ciana cierwo no nginya ithomithio kĩndũ kĩna ũkararie, kũu no gũkararia kũngĩ gũgũcũngĩrĩria arĩa mararegana kũnyitanĩra. So nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya kũinamĩrĩra ĩgũtũma andũ moragwo, to kũinamĩrĩra physically. Na makĩria ma mothe harĩa hamakagia nĩ haha ha namba, atĩ warega gwĩkĩrwo namba ĩyo, na ũndũ ũrĩa ona ũtũmaga make mũno nĩ gwĩciria ũrĩa kwĩragwo atĩ wakinya hau hatigakorwo na point of return. Once you make that decision, nĩ wetĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro rũu, gũtigakorwo rĩngĩ. Tha cia Jesu Kristo nĩ nyingĩ, atĩ gũtirĩ mehia atangĩthambia magatuĩka ona matunĩhĩte, ma meragwo mageka atĩa, nĩ mekwerũha ta they can be white as snow. No atĩ he rĩhia rĩu rĩgakorwo atĩ rĩrĩa ũgatua itua rĩu no tuĩke nĩ wakĩra mwena ũcio, ndũkacoka kũkonanwo na Ngai rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũgatũma make mũno, na ngahoya Ngai mahinda maya maya ma maũndũ maya megũkorwo mokĩte mbere, o Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe hinya maũndũ-inĩ macio mothe, tũkorwo twĩ mwena wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndakena nĩ ndagĩka icio nini. Nĩ ndarĩkĩria hau, Archbishop, okorwo nĩ ũkwendaga kuongerera tũhoe. Hoya. Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũruta thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Zoom. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũciarĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgakoragwo na extension ya mahoya maya na kũgayana kiugo. Thank you for the revelation ĩrĩa ũthiĩte na mbere na kũhe ndungata ciaku, nĩ tondũ twanjĩrĩirie tũrĩ thĩ tũrĩ andũ a kũrutwo, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ciugo ciothe iria ithiĩte na mbere na kwario kũrĩ andũ aingĩ mũno maragia, ũkaigua revelation ĩyo Ngai nĩwe ũrarekereria. Thengiũ nĩ tondũ wa kũruta o ũmwe witũ, ũgathiĩ ũkĩmũrutaga na tũgatuĩka a kũgayana kiugo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra andũ kwenda kumagĩra na kwaragia, na ciugo iria ciothe cigayanĩtwo igatuĩka cia kũrathima ngoro itũ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmĩrĩria ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ kũgerera wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha akona ona hamwe na ndungata yaku Bishop Rachel makona maciaro ma wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. This is a physical presentation ya evidence ya wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno, ũthiĩ na mbere na kũmĩrathima, na ũthiĩ na mbere na kũrathima ona Agnes Kimani. Ngumo na ũgoci gũcokera nĩ tondũ wa rĩciria rĩrĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ ũheanĩirwo kuma he Roho Mũtheru through our sister. Ngai atũrathime na athiĩ na mbere na kũministra mĩtambo ĩno. Twahitha kĩgongona gĩa Theophilus moko-inĩ maku, twehitha ithuĩ online members arĩa me TV-inĩ na ndungata ciaku ciothe iratungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ gũkoma na arĩa marĩ mũthenya, tindania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega, God child, nĩ tondũ wa kiugo kĩu, na Ngai akũrathime nĩ tondũ nginya wa gũtũhoera, na Ngai ahe ngoro yaku hinya na akũhe thayũ na akũhe ũhotani mũnene. Niĩ hakwa nĩ ndakena, nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ ndamũigua inyuothe na nĩ mwerutanĩria mũno na mwetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngwenda gũcoka harĩa harĩ George ũhoro-inĩ wa ũthamaki, ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩathana, na nĩ ndamwĩrire ũguo ũgũkorwo arĩ ũthamaki mũritũ mũno, tondũ nĩ ũgũkorwo nĩ mawĩhithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũgũkorwo arĩ ũthamaki wa kwĩrĩhĩria, ũthamaki wa kuorotana na ũthamaki wa thakame. Bwana asifiwe sana. Na ti gũkũ Kenya tu, nĩ thĩ yothe, tiga o andũ arĩa meiguĩte na mageta gũkũ na makamenya mũno. No ũthamaki ũyũ ũthikĩrĩrie na ũnyite, ndwĩthiĩ haraihu, ona kũrĩ ũtekũrĩkia tamu, kũrĩ ũtekũrĩkia okorwo kwanyu mũthurana thutha wa mĩaka 3, kũrĩ ũtekũrĩkia mĩaka 3, kũrĩ ũtegũthirũka mĩaka 2, kũrĩ ũte, tondũ andũ angĩ mahana gĩthĩnjĩro moko mao, wĩra wao no gũthĩnja andũ, no gũthĩnja andũ, na marakena rĩrĩa thakame ĩraitĩka. Ti mĩgomo ĩna thĩna, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna, ti maruo macio mena thĩna, nĩ era-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya ndamathia nyotu, ndamathia nyotu ĩretia thakame. No Ngai ndekũreka marĩkie matukũ mao, Ngai ndekũreka marĩkie tamu ciao, na kũrĩkia no gũkorwo gũtarĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa bũrũri, tondũ moko mao maiyũrĩte thakame. Ngai witũ nĩ atũteithie, na no tũkũgĩrwo na gũkũ tũkaheana ũhoro ũcio wega, na no tũgũthiĩ na tuge o ũguo, tũtikuga gũkũ tuge ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩire nĩ twĩire, kaba ũkuage ugĩte, kaba ũkuage warĩtie, Gũkĩra ũkire na ũndũ tondũ ndũnaka kanitha wa Ngai. Kaba gwaka kanitha wa Ngai na ũma na ũtheru na kwaria ũrĩa kũrĩ. Ũguo rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra mũthamaki, ona wocimeni ũrĩa wĩ haku ndũkamwĩtigĩre, ona mũthigari ũrĩa ũkũrangagĩra ndũkamwĩtigĩre, ndũkae gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ. Ariai ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, twĩhokete Ngai na twĩrĩgĩrĩire Ngai na tũmenye twĩ era-inĩ ya thakame gũitĩkanga. Nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ ũndũ wecenjia kĩgongona-inĩ mũrĩ o haha, na ũndũ ũcio no mũwonete na maitho. Ũguo rĩ, rebo-inĩ rĩa andũ makinyĩte rĩu nĩ rebo ya gũkirio, na rebo ya gũkirio nĩ njũru tondũ ũkiragio nginya ũndũ ũrĩa ũĩ ndũngĩwaria tondũ wa guoya, na maandĩko moigaga guoya nĩ iherithia. Niĩ ndikũherithio nĩ guoya, ndikũherithio nĩ maũndũ marĩa marigicĩirie bũrũri witũ kana marĩa marigicĩirie mabũrũri marĩa mangĩ, ndikũherithio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandigicĩirie. Hinya ihinda nĩ ikinyu rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tũtegwĩtigĩra. Bata nĩ mahoya na gũthaithana mũno na gwĩtana mũno. Mwathani arogocwo. Ndamathia, mũcukani, caitani ci wĩra-inĩ na ciĩ thĩinĩ wa andũ amwe a arĩa mena hinya mũno na ũtonga mũnene na maũndũ manene. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũhe thayũ. Arĩa tuma mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tuma mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa tuma mwena-inĩ wa Facebook, tũnyitithanĩtie na mĩtambo ĩno ya Zoom, Ngai witũ aromũrathima na aromũririkana, na mũmenye nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua mĩkwa harĩa arĩ, ambararie Ngai ũrĩa we. Nĩ ihinda rĩa kũreka kĩrĩndĩ kĩmenye we wĩ wa mwena ũrĩkũ. Niĩ ndĩ wa mwena wa Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩa Theophilus gĩtikũinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ, gĩkũinamĩrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngũmũrutĩra ũira na njuge ũguo nĩguo. Nyonaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wa kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, hata kanitha yetu ni ya chama fulani. Ĩhĩ, kanitha Ngai atũhete tũtungate, ũgũtungata Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũkũinamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa hinya wake, na tũtikũguoyohio nĩ mũndũ, tũtirĩ mũndũ tũgwĩtigĩra. Rutai wĩra wanyu wa kũguoyohia andũ, no ndwĩthiũrũrũkia kĩmera. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na mũgĩthira mũgũthiranĩra hamwe na nyũmba cianyu. Kwĩ hĩndĩ Ngai aninaga andũ akamaninanĩria hamwe na nyũmba yao, magathenga magathira nĩ kũiria Ngai ngoro. Menyerera mũno, we menya na wetaũkwo, na wacoka njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ egũgũtuga. Na tondũ mũtũrĩte mwĩhithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai athamaki aya, tondũ mũtũrĩte mwĩhithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai anene aya, nĩ ihinda rĩa mũconorwo nĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩmenye ti Ngai mwendete, nĩ Ngai ya nda ĩmũtongoragia. Ngai aromũrathima na Ngai amwĩke wega, Ngai aromũtuga na Ngai amwĩke wega. Ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ mũkwendaga kũhotha, akorwo nĩ ũkwendaga kũhotha wĩ mwarĩrĩrie na sadaka, thimũ ikĩrĩ o hau, maũndũ mothe makĩrĩ o hau. Ngai witũ akũrathime, amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũreke thiĩ ngarĩe gakima tondũ ndĩrĩ ona stress mũtwe. Ndarĩa gakima ngome na ngũrĩa hũne piũ, ngome piũ tondũ ndirenda kũrwo nĩ toro, ndikwenda kũrwo nĩ toro, no nĩ ngakĩmwĩra ũndũ ũcio ũngĩ rũciũ. Atĩ tafadhali ndagĩka ĩyo ĩmwe ĩtigarĩte tu rĩ, reke njuge ũndũ. Kiuge ũndũ Milka. Rogoco nĩ Milka Gitau, nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa. Ngwaria na ihenya nĩ ũndũ wa ndagĩka. Ngwendaga gwĩkĩra ũndũ ũcio nĩ mũndĩritũ auga, ngwendaga kũwĩkĩra hinya. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩ rĩ, thĩinĩ wa Britain, 2030 rĩ, kwĩna mũbango ũbangĩtwo wakinya ũhoro wa cashless, cash, kũgĩa na cashless na kũgĩa na digital ID, gũtirĩkoragwo na ndege, gũtirĩkoragwo na meri, na gũtirĩkoragwo na nginya private transport. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgakorwo akiuma bũrũri ũyũ in the year 2030. Thank you. Amen. Nĩ tũgũthoma maandĩko macio ũguo Milka aroiga, tondũ nĩ maandĩko marahinga. Na rekei ndĩmwĩre, ta ingaingĩrai kĩrĩkanĩro-inĩ mũno. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Ezekieli, wĩ thĩinĩ wa Zekaria, na wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa magakoragwo makiuma mabũrũri-inĩ macio maandĩko moigĩte, kiugo kĩrĩa maandĩko moigĩte niĩ ti niĩ, makoimaga kũu itina itheri, matarĩ nginya nguo cia kwĩhumba, matunyirwo indo ciao, ũguo makoimaga kũu menjaga. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.